Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarireno ni ya kwiro. Mwathani ni twagucokeria ngatho, ni twagutia tondu we niwe hinya witu, ni wohoti witu, ni turakenio niwe tondu nduru watutiganiria. Tuteithie matuko maya makurigiriria, tuteithie tukionaga maundu maria marahanika Mwathani gwikara twiguite konagia maundu maingi magatuma andu mage kwigua. Mwathani ugitwira na maandiko maku thini kufuria Luka 21 ati tona maundu maya tukambararia maitho maitu na kurwe Mwathani, tukimenya ati gukuro gwitu ni gukuheriirie. Mwathani turamenya maundu maria marahanika matuko maya turi maratonia ati gukuro gwitu Muthamaki ni gukuheriirie. Teithia o umwe witu Mwathani nigetha gucuthiririe. Mwathani teithia umwe witu ati ndakana guoho aria angi Muthamaki magikena, aria angi Muthamaki makiriho. Mwathani wira uria naruta ndakanage kuriho. Tuteithie awa nigetha tutigakorerwo Muthamaki Jehova tutoi muthenya uyu, tondu gituma Muthamaki andu aria makoi matigakorwo ta moici, no Muthamaki ni makamenya mahinda ni makinyu. Tuteithie Mwathani, ni twahawe korwo Muthamaki wa thao tuiguithanitie nawe. Tuteithie guturia ngwataniro nawe, tuteithie Muthamaki guturia ngwataniro roho, tuteithie Muthamaki kumenya makeria ohoro wa wendo waku, tuteithie Mwathani ohoro wa kwenda maundu mothe ma uthingu. Tuteithie Jehova ona mere itu tumeneane, mesira maitu maneane, ona Muthamaki mawira maitu na maundu maitu manena kolewe, tondu we no ugituhotanira Jehova. Niko konge tungiurira, niko konge tungiteithikira okorwo ti gwaku Mwathani, no ucio ungi ungitugitira okorwo tiwe, no utubiciragia maundu mega tiga we no utubiciragia mesiria mathayo, no utubiciragia mesiria magikeno Mwathani. Hindi ya twarira we no ukaga gatugiria maithori, hindi ya turu ni hinya no ukaga gatuhinya awa, hindi ona andu itu matutiganirie, hindi ona arata matutiganirie, niwe ukaga no geka maundu manene. Nikio Muthamaki wa thayo ni twagutia, ni twakuburia Mwathani, turahoya gukumenya makeria Mwathani, turahoya gukwenda makeria, ni turahoya Mwathani kumenya maundu maria mothe umenete, ona kwenda maundu maria mothe umendete. Awa ni turahoya turia Paulo andikiria Filipi na akimatariria maundu maria mareciragia. Tuteithie gwiciragia maundu macio mothe uria Paulo andikiria Kolosai na akimera maundu maya oragai. Tuteithie Mwathani kuraga maundu maria mabatie kuragwo, nigetha Muthamaki ati kwaguranirio na waguranirio ona kwarikia gukiawa ri, nigetha tukorwo tu hamwe nawe gikeno-ini kiria gitagathira. Tutura Muthamaki tuguthathaige tukoina maira Mwathani, tugiturura thombe citu Baba, ni turahoya undu uyu umwe Jehova ati gwakinya ni kurihwo ri, aria angi Muthamaki makiriho na ithuĩ tukarihwo. Ni twagutia ni tondu no tuhete kanya gaka nigetha tuharirie meciria maitu, nigetha tuharirie ngoro citu. Ugite Muthamaki matuko makurigiria andu ingi Muthamaki ni makora matigane na oma, matigane na kigo kiria kia witikio, matigane Muthamaki na maruto maria mega, mathie maruto
mathoni mare matagirie Jehova ri aya tia maondo macio aya ni akomenya hawa aya ni agotahukwo tuhingure maitho maito ma kiroho muthenya wa umuthi tuhingure meciria maito gite thini wa Luka 24 ati we no wahingurire arutwo matuike gukumenya ona matahukirwo ni maandiko motheneke twarirwo ni utheri waku reke twarirwo ni utheri waku muthenya wa umuthi ugite muthamaki njira ya andu aria thingure ethie githerũrũkaga orio marathi turetherũrũkĩrwo nginya umuthi baba reke tha ciaku cikorwo cigũrũ ritũ reke tha ciatu cikorwo cigũrũ ritũ Jehova tucenjerie ngoro citũ tumbire ngoro ingĩ njerũ tumbire ngoro ingĩ njerũ tumbire ngoro ingĩ njerũ tumbire ngoro ingĩ njerũ mwathani tumbire ngoro ingĩ njerũ mwathani tumbire ngoro ingĩ njerũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo awa nĩ ũtũhete hinya na wathani nĩgetha tũkirie mahinya mothe ma ngoma nĩgetha tũkirie maroho mothe marĩa moru awa nĩ twahinya na wathani ũcio tũnengerete nĩ twakirie mahinya mothe ma ngoma nĩ twakirie mothamaki mothe marĩa moru nĩ twakirie mĩbango yothe ũrĩa moru ĩrĩa ĩgũbangĩtwo tĩri-inĩ ĩrĩa ĩgũbangĩtwo rĩera-inĩ na maĩ-inĩ in the name of Jesus Christ Jehovah kwĩndũ maratwĩrorera maracakaya nĩ tandũ gũkwĩrwo nĩ andũ ao angĩ magakwĩrwo nĩ sisters and their brothers angĩ magakwĩrwo nginya nĩ aciaro Jehova we ũmanagĩrĩria momererie ithuĩ no tũgerie kũmomereria no tũremwo no we tandũ nĩwe kũmanĩrĩria we waigũrwo ndũgũtũtiga ta ciana congoriai mwathani atĩ nĩ gũtũteithomĩra mũteithia na nĩwe roho waku nĩgetha tũteithagie mateithie rũgama nao mwathani rũgama nao Jehova rũgama nao mwathani makinyũkithie nginya ciothe thina mbere kũmahotanĩra na kũmeka maũndũ mega tondũ we nĩ wĩkaga nĩwe watũgomithania haha nĩgetha ũtwarĩrie nĩ tũmenya we na kiugo gitũ mwathani gũtirĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria ekũmũrĩngĩra arĩ mũthamaki marorĩte twaria ũhonio ũtarĩ wonekana ũrohora magũrũ mao ũrohora joint ciao ũrohora mbaru ciao thakame ciao ona pati ciothe cina thĩna Jehova arĩa makomete thibitarĩ reke mahone arĩa mena ciana ciao cikomete thibitarĩ arĩa mena ciĩrĩ makomete thibitarĩ arĩa maragio nĩ maroho mataramenya mahana atĩa arĩa maragiĩka kĩwĩra arĩa marabatara wĩra arĩa marabatara customers mwathani arĩa marabatara karanja arĩa marabatara marũa makomete maume reke mũthamaki ũmonekanĩre arĩa mũthamaki maraigua ta mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ kũmenwo nĩ andũ arĩa matarĩ ciĩrĩgĩrĩro mamamene ona mũtũrĩre yao ya kĩhiko ona kana ciana ciao reke hinya wa kuonekane reke tha ciaku cionekane nĩ tũmenya mũthamaki andũ matigũtahĩkwo nĩ tĩri nĩ ũkũmetĩkĩra tĩri nĩ ũkũmetĩkĩra tĩri nĩ ũkũmetĩkĩra mwathani angĩ matirĩ na hinya wa kũhoya marageria kũhoya makigwo matirahota kũhoya mwathani mahe hinya wa kũhoya mahe hinya wa kũhoya mahe hinya wa kũhoya angĩ marakarĩtio nĩ andũ na makageria gũbutio makarakara macio makaremwo angĩ mageretie kũhera andũ angĩ makaremwo mwathani Jehova tũteithie nĩgetha nginya andũ acio magĩe na ngoro ya kũhanĩra tondũ wĩ hamwe na ithuĩ twakwĩrekeria ũgĩtũtungatĩra ũgĩtũthamakĩra ona ũgĩtwarĩria tondũ mũthamaki nĩ tũgũtĩĩte na nĩ tondũ tũiguaga thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 amen. Well, thank you so much mwereri wa Barathi wa Thayo TV hwainĩ kana rũcinĩ kana mĩaraho kana ũtukũ ũyũ kũringana na harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ kwĩrorera na tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria ti kawaida gũtiga maũndũ marĩa mangĩ mothe ũreka nĩgetha ũke wambe wĩigue ũrĩa tũrenda kuga nĩ twĩhe maũndũ maingĩ mũno ũngĩkorwo ũgĩka mahinda-inĩ maya mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ wa tarĩki 7 mweri wa 8 mwaka wa 2025 ngatho nyingĩ mũno tũragĩcokia nĩ ũndũ waku we gũgĩũkana kũnyitanĩra na ithuĩ thengiũ mũno Magikinduthi Ezekiel Ndung'u Kate Matindi Karo Kamau Mugambi Esther na kina Lucy Gĩchũhĩ kina Gladys McCormick Wangui Ndung'u Chondako na Lucy Steven Rose Jacqueline Mombi Rosa Wambui Sifira Blessings Lilian Hiohu Elizabeth Kagura Joyce Joseph Mudogo Toteri Nyakanyaka thank you Ruth Nyabura asante sana Hesi Mwangi ndakuna Mudogo Ituo Jude Kiondo Elizabeth asanti Merendera kuona Judele Singo Wego ko Lucy Gĩchũhĩ thank you Rose Waithira thank you mũno makĩria Alice Njeri akana Alice wa Njeri Mudogo Ituo Nancy wa Jiro Joyce Gĩthongori hena Mudogo Ituo Mama Twins thank you Gena Glorious Tabitha wa Jiko Zafenath Pania Maglet Nyabura thank you mũno Favored Blessed ke Mudogo Ituo Grace Mwas na ndakuna mwina Mudogo Ituo Patience Ziburo na Dr. Gitonga Gutherema
Asante sana. Thank you mno Rosana Magi, thank you mno Hana Karuga, Elizabeth Karaoke na Riagio the Makirigo kwa kina Dorari. Asanteni sana. Na karibu ndigetha tuigue uhoro kuma kuria Australia. Mundu gituka Hana Karuga tugeithanirie muno arathaitwo arema ku Australia na kuria Austria. Asante sana. Na Schengen yothe kuma kuria Germany, guthie Spain, guthie Netherlands, mabũrũri maria mothe marigicĩirie area yothe mageithĩkio na kuria South Asia ta Vietnam, China, kuria Malaysia, Singapore, matũra macio mothe nginya Thailand na India yothe matũra magirira kuma mwena ucio mageithĩke. Mukenda kiria kia Israel na Iran na kundu gugwitwo Egypt na Bahrain, Saudi, Qatar, ando UAE yothe kuguo the ona nyomo geitheke muno muno makirite kuri onera taito kuma kure US, kuma kure Denmark, kuma kure muno wa UK, Africa, handu hothe ya Roma na Kenya in general. Tugacokia ngatho ni gukoragwo mugitenga mahinda manyu gukorwo mugitwirorera mahinda mega riu garibisha Reverend takugeithia tucoke turihe biru nigetha riu tuingire officially. Karibu sana Reverend. Niĩ barothi ndi mwega muno. Yes. Andi na thayo wa Ngai wiki koretwo njega. Una ikorwo no mento kingira show na gukiro tuthi na mbere kwihariria. Kingira show na guthi na mbere kwihariria. Na maruto macio no mega magaturu tondu ndukareke kiundu kihanike ono korwo kihana ati kana kina kiharike kuruti undu. Tando tatu cio magona ndege barothi. Tu he mundu tekwihariria ndai na kanya ringi. Aiko de kumenyanite na Jesu ndari na kanya ringi. That's the thing. You see, na ndakumeta mucie agiciria ni gukuhaneka uguo asa. So kogo no wega andu maturorera ona tonanjiririe muthenya umuthi ikara wi haririe ta undu wi ihinda no totere karumbeta kahuhu na kage kuhuhwo gaku kahuhwo personal kahuhwo we uthi ukore no uma hau no agwa na ngari haria no athi no agwa na ndege no agiki na ne wathi kaida ne gathi na ruma ugwati ni ati ni uthi ute haririe tando ina kanya ringi ano wega tuge hwetha ne gikuo gia kinya kana hwetha ne premature death. Yes. Wathi no wathi. That's it. Na further do gira tiriri gotira makania waku atia. That's not the issue. Kwena modu tufati korora. One, ni waku ureketie wira. Two, ni waku uimanyanite na Ngai. Pasio maendo mari ni mafata muno. Kire gatoma njuge ni waku ureketie wira ri. Tando wira ucio niguo gatoma waku uthi uriho. Ko assignment yaku ndwarutire kindu ndukariho no korwe muthingu no ndonaruta undu kogo ndukariho riu ninge no ko rutete wira fiu guku utungataga wikaga atia but still doine na mwathani wako ndugeka atia so no kuona ndege na mbere ne ndona gakota fati guku kire no ndacugire kumenya sati na icio uria wako tissue kane ngari kane ki kakarutwo makwiri atia we ndoi rwimbo rwendete muno haha wikiraga makwiri ku cia ruo muno aiko fauro we athoirwo na tho. You see, Ngai na hinya kumugithira ndagathona tho feto wake kiambo aina manetio so na turona nginya andu ingi muno makiro nginya na hiyo koguo no uragwo gikuo nginya kiaruo no kwikuo kiaruo no issue tikoragwo kana gukua issue na atiriri ugikua ri wathio hana atia ndio ine nake no we hariirie kandu hariirie kane korogwo kati korogwo na ndwaria ona mauma hau ndege to ndona ndege ya yathira. Yes. Ngwĩciria kone atiga no gatucunje tunini muno tondu kurigana na witnesses githoma ngona ati igiuka kugwa ni kurutaga sparks cia mwaki ona le kuri andu mekugeragia ati gucomoka na parachute oso no matina kihota yathira acio mathie kwirorera ri akoni ndeuria kiuria ndeuria tiriri what if tutari kuri mundu uma nyumba ya gwira building I'm assuming kuri andu moima mucie mundu kuika ona mucio ande kwihagia ekuhurukite uguo mucie gwa muthe ndiguthie wira ekiona ndirorere rwimbo kana movie or anything else mundu ucio ri ti kwihia kwihagia no gikune kia mukoro hari ima. Yes. I mean get ready. No gikuno gikore mundu hari ari kana we farafaraini kwe andu matei farafaraini ngari ya nora no ndie kana ureke ira he ngari irorire irakora andu thoko na andu nduthi imagine henga video kage gaturendaga iria urire nginya petrol station ndie kana wekire kando so kogo no ikorwo we handu wena nduma kuguthite thoko kana no guthite handu ngari ni yaku wekira maguta ukorwo ni ngiuguthwo kana no muthii kundu fulani kulimpoke mwaki na ndui hariirie ona ngari ria ndekitaga video ngari umite bara gokaga ngira petrol-ini niyo ndirauga iyo niyo ndirauga just from nowhere. Does it
undu ucio no amakia muno na umuthi ndatinda guku wabici ndakira ndeyuria ciuria nyingi muno ndeyuria atiriri tu undu ucio gutiri mundu ukwene ugwikeka uria uma nyumba no ri ukuhaimbaga ndege ndekui riu ri if you are not ready kiundu ta kiu gikekeri ukamburimu uretereire u ndukambure mwete muhunjia ndukambure mwete ni andu fulani magiragia honoke ati tando ni meka maundu moru ume no ni andu mamenya gutiri excuses igakora iguru ati ni angania ni haku we mwenyewe ndukuga ati ni muthuri waku tando menya ndugaciririo na muthuri waku ona ndugaciririo na ciana ciaku ona ndukuga kana ni ex waku ati ogire gihonoke asa we ni wofati gutua matu makuhonoka ni maku personal ni ndigaturio maru na mutumia wakwa ndigaturio maru na ciana ciakwa asa my wife agaturio wike na ni de wike so mundu ni hake menya tiriri nie ni join na ngai tondu ri mutigeta na family ati family yangania ni personal ni farothi ni kebasi gutigeta no ati we wahiketio no kana wahiketio no muhunjia kana wahiketio no murogi we ni tuire matu haku gutira makania no kuhiketie so kora ni we hariirie tando muthenya ucio gute kumakania no mwe nake na ndungiu ati ndagiri guthii kanitha hasa tata nduriri no honoke no taguthii kanitha ke honoka getoragiri horo guthii kanitha we muhonoku kafaga gethumbiyo no wi kuiguru gukira atiri kafaga gethumbi no wi iguru kafaga geriri akono kahero thumbiro ndo mathia kanitha ndo njone gakorwo kuri wageo no wi iguru tu gage no wage no wi iguru gukira ugage ati ndagiri no ne mutumia wakwa ndagiri no muthuri uthigana na honoka we nyumba ngai one we na desire aragie ginya ko aingagire gatagate wagage thumbe guthikanitha aikono agirio aingire gatagate faruthi uria kora hanike matuko maya turi turoni tufati kora tuwe hariirie tondu nduramenya ungiyirwo ri ogu ni gukuri no kage kuhuhwo utongorie kwanja faruthi kuna thina faruthi na nikora mundu othe nyite haha na kuna thina tondu na nikonde atari umuthi menye ti andu othe magakaigua kogo no kahuhu na niguthirwo no ndo amenya to ti othe make no mete ndeciragia ati karumbeta ati ni gaka ni kiru kahuga gotu gutikata keu gutikirumbeta keu kahuga iguru gutikarumbeta ko mwiciragia gutiri karumbeta ati kau atu weciria ati gakonyo bato kiruko kemo boto Tauria dia kana ku konyu ko ina neriri aria managira kaho makahuha thungi makahuha turubetha kiri uguo gutiri na ku gutiri ati rohi ati ni rohero kauho asa niende gutiri karubeta ati uria twiciria ati na karubeta gakoyo ngai uwe acha koguo no igatumenya gutiri takau no me tumenya kahuti andu othe makaigua ni gutaririo muthi ni amakaiguo mundu othe toire na Kristo ndagakaigua koguo ti andu othe makaigua karumbe koguo no kahuho twi haha na andu matumene kahuho kire gatuma mamenye he undu wahanika ni commotion ile makona commotion ile yo gatuma mamenye haya he undu wahanika kumbe nikio nira ndaigua tari acenjia no ndoromenya neto guthie na mbere to ti othe ko no nginya ukorwo we arainde gukaigua taru tha ici ri no to gutari maundu macio twi haha tha ici ri mundu tatu hingurire haha ri ni aratuigua mundu tari YouTube ini yaku ni aratuigua kuga te ndatuigua tikua tutiraria no ni kuria tokete YouTube ini yo angioka YouTube ini no aje gutuigua ni okwandu tararia no ru ndaracia turaria taru kindu mataratuigua na ti tutiraria ni turaria no tondu matire tuned matire aligned na show no matire aligned na mitambo ire turaiguirwo Luna ke gaiaria e kondo ya line na frequency ere iguagirwo ndogamuigua ukamenyaga ndaika ta ithano cia thi haya ati ni kahuhirwo tuthire tuwe hau we odorera makiani atiriri hena karumbeta kuhuhwo na he ihinda ria kuringe kinya mbere ya kahuhitwo yes kwihariria guko ni kwa bata we tone ukoma wage gukira ngare murwaru yes ti nyumba ya hua ti ndege ya hua mugaga arakomirio wega ona no ukoma wage gukira ona ndero moraga one akora ri
atikiri tiete mako mehithi ukira ndore angi That is it. asa asa So anything can happen. yes Kubo na thukire gyo wa garubeta get ready. that's it Anyway, so mutino cio wekika kuria mwihoko ndio na andu makiuria ndiku wekika kuria mwihoko hakuhi na kanda wa dikani PCA kana ya IPCA na bado hakuhi na cukuru koguo ngai witu akiririkane acio magikorwo na mutino cio both aria makua kuma ndege-ini kana aria makima building ine yo ya guthwo poleni sana kwao. Now ndenda turihe biru nigetha riu tucoke tuingire thiinde wa githomo gitu officially na no wega gukuririkania ikorwo ni uraka hau wina mwaka urathi na mbere hihi ni uraka apartment tokorwo ni kanitha uraka tokorwo ni go down ni kiganda hihi urenda gwaka tokorwo ni cukuru uraka kana petrol station Express Terrazzo Center me hamwe na gukinyukithia makinya macio oro kahora nginyo tigirire ati no wahota gwikira Terrazzo na gwikira Terrazzo ti kaundu kahuthu na ti kaundu karitu kiria kendaga ithimi cikoyo tene na nigetha wibangage tene tondu ni ga process keho kuma gwitwo kwa material gutukanio kwa material nginya mafundi gukorwo makimikira na yoke thambio ne hako polish itaka process na kugwe ikorwo ni uraka wina mwaka urathie na mbere kana wina mwaka urorete kurikiriria kana wina mwaka ureciria kwambia riu no waranirie na Express Terrazzo Center ogatene na nigetha kungekorwo kwina discount irathie na mbere tha ici ukiuga riki ukamera nie ndahurire riria kwari na discount kugwe ikorwo wina mwaka urathie na mbere kana hihi ni ukinyite ha gwikira Terrazzo ni gugutuma waranirie na Express Terrazzo tha ici o riu gatene nigetha mucire mubangane na nigetha mwambiririe wira o tene macerera haria Eastern Bypass ire ya Kamakis handu hetagwo Karuguru mangetheire bara ni ukuona signboard yao yandikitwo na ndemwa nene muno Express Terrazzo Center nikino mace no mahurire thimu gwetukira 0798 333 000 0798 na no wega kumenya ati gutiri handu matangiuka thiini wa bururi wa Kenya handu hothe thiini wa county ciothe 47 gutiri handu matangiuka koguo no waranirie na urani njui ni mugubangana kuria mwena wa Matutu na buroti 16 courtesy of Golden Dream and Lands and Properties Limited buroti 16 ihutitie barabara ya rami to korwo ni utuire wenda kugura matu na no korwo wendaga kugura gaburoti kerami-ini riu twina project yerami-ini ya buroti 16 peke yake iria turendia thogora munini muno makiria wa ciringi 400 cash urihe na mweri umwe kana 450 installment urihe na mieri 3 ngukumakie tondu kuma ha mugondo uyu ndio gukomeire bara ya rami guthie Matu town it is only 10 minutes na kuma haha guthie mukawa munene muno makiria is a walking distance guthie mukawa wa 3 star uretwo Travelers Tree Resort mukawa munene muno makiria na ni kundu nginya ungikoma ni kundu kwina nginya swimming pool koguo ni kundu kurakingira atari na koguo ni handu very prime in fact otuko matawa ma mukawa uyu ni marakumurikira nginya mugunda-ini haha ni handu commercial na residential ni handu ungihota gukorwo ugika kaundu ogothe riu kio ena beno nigetha uke inbox na title ciothe icio 16 cia wabici na koguo no transfer gwikirwo deposit no ciringi 100 na kwira mundu wa cash ni ciringi 400 urihe deposit ya 100 icio igio within 1 month ukorwo rikitie na kwa installment 450,000 urihe na mieri 3 deposit ni 100 na thogora ucio wothe ni inclusive of title deed koguo ikorwo ni wenda kugura matu na wi haha kwa wi haha na ni uratuigwa muthenya wa muthi thiini wa buroti icio 16 ni nguheana a very special discount kuma kuri nie barothi wa thayo koguo ngiuka inbox we okuoya gatagati kemwe ka icio 16 nigukuhe discount very special iyo na diaritie na director na nieri we ni ngukuhe koguo ngiuka inbox yako gatene deposit dia kwira ni 100 na mundu wa cash ni 400 arihe na mweri na installment ni 450 arihe na mieri 3 riu ngianariria na nigukonge ubanga 0798 008 008 ungihora na beo ni njui riu maundu macio mothe gukorwo makirorwo ndikiririe na Natwa thondekire thenema yetagwo The Mates thenema ikoragwo ikionania uria iritu wira aria turandika marayacaga na mikora kuhigithia ciana niki tondu mikora ni uwe muiritu waku wa wira
nĩ endetwo nĩ mwana waku na gũkĩra ũrĩa mwana waku akwendete nĩkĩ tondũ nĩ mahotete kũ bond tondũ magĩtindaga nake rĩu mĩkora nayo ĩgagĩbanga ĩkamenya mũirĩtu ũyũ wa wĩra nĩwe tũgũtuma ndũgũ nĩgetha ahote kũnjiĩra kana karĩa nĩ twathondekire thenema ĩyo na thenema ĩyo rĩu ĩna DJ na koguo ngĩingĩra kũrĩa YouTube wethe Kenya Movies Channel nĩjo nĩ ũkuona thenema ĩyo tumĩthondekete na language nyingĩ ũndũ mũndũ ekũhota kũmĩ understand na nĩjo harĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria show producer nĩ arĩ gũthakĩra nĩgetha wigue oga part kanini ga thenema ĩyo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno harĩa mũico-inĩ no rĩu ũngĩingĩra kũrĩa gwa Kenya Movies Channel nĩjo nĩ ũkũmĩona gatagatĩ ga thenema ingĩ iria cikwambĩrĩria gũka kuma rĩu gũthiĩ na mbere tũroimire break so we have resumed koguo ũngĩthiĩ Facebook TikTok na YouTube wethe Kenya Movies Channel subscribe na nigetha ũthiĩ na mbere na kuona thenema iria tũragĩkĩra kũu mahinda mega rĩu tũgĩcokereria gũkũ studio. Yes, Faruthi ũmũthĩ nĩ toka nĩguo nigetha twarie atĩ karumbeta nĩ karahuhwo na kehakuĩ kũhuhwo to he mũndũ twatigĩrĩire nĩguo na Faruthi kũrĩa twambe tũthomere thĩinĩ wa Korintho wa mbere 15 Korintho wa mbere 15 Korintho wa mbere 15 mũhari wa 52 haya Korintho wa mbere 15 mũhari wa 52 tugana wega gũkorwo twĩharĩirie Faruthi ndonani ici iraturendia atĩ ũmwe wa afisa atĩ wakua arakoretwo wahikania akoretwo wahikia mutumia wake ta imagine rĩu ona hii kau no hii oh my ha Korintho wa mbere 15 mũhari wa 52 imagine koretwo wahikania arafu ona ndona kĩenjo mutumia waku arafu wathie ona ũtanatekwisha mwake hiko no wekwa jamani kumugite wahikania ubatio kanere mutumia waku eno ya kuringana watho wa Kiyahudi ubatio kona mutumia waku ane muni mwaka mugima mukoro at least mwaka ucio mukoro ni murakenanira mwaka mugima anyway Korintho wa mbere 13 mũhari wa 52 no mũhari wa 52 yes haya o kahinda kanini o taifucia rĩa ritho kahinda o kanini o taifucia rĩa ritho rĩrĩa karumbeta kamũthiaga kagamba nĩgũkorwo karumbeta nĩ gakahuhwo na warĩa kuo mariũkio matarĩ agũbutha na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ so kare givasi ore Faruthi niho ndirenda o kahinda kanini o taifucia rĩa ritho o kahinda kanini taifucia tikanigo ndo kahaneka Faruthi odo kahaneka na kanini muno no tugwe ndegeragwo ndege nĩ ratekita imwe nene muno nĩ atekita muno eno nĩ gũfucia kwa ritho ta gũfucia kwa ritho mariko mugeta karumbeta ka mũico nĩ gakahuhwo na nĩguo menya Faruthi wa Biblia nĩ kore turumbeta twareika na karumbeta ka Ngai karumbeta ka rapture karumbeta ka raika nĩ karumbeta ka Ngai he twareika tũrĩ gĩtũbũrĩ kũrĩa kũguũrĩrio na karumbeta ka Ngai nĩ gando manyitio guo tũcokera harĩa twathomire hanini tutanoka hau thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 4:16 nĩgetha rũmenye gaka nĩ karumbeta ka haha tondũ nĩ karumbeta ka mũico no harĩa handĩkĩtwo nĩ karumbeta ka Ngai koguo nĩ karumbeta ka Ngai ka mũico harĩ mũhari wa 16 Thesalonike wa mbere chapter 4 mũhari wa 16 4:16 yes rĩu atĩrĩrĩ thutha waguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo na tũtigaire rĩ nĩ tũkoyanĩrio hamwe nao tũtwarwo matu-inĩ nĩguo tũgacemanie na Mwathani rĩera-inĩ na nĩ ũndũ ũcio tũgatũranie na Mwathani nginya tene tathoma rĩngĩ Faruthi mĩthome rĩngĩ rĩu atĩrĩrĩ thutha waguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo na tũtigaire rĩ nĩ tũkoyanĩrio hamwe nao tũtwarwo matu-inĩ nĩguo tũgacemanie na Mwathani rĩera-inĩ ũrathoma verse 16 tathoma verse 16 thutha waguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo na tũtigaire rĩ no verse 16 in the verse 16 Thesalonike wa mbere 4:16 iruga
For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trump of God. Kana gate thutha woguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo na tũtigaire rĩ tũkoyanĩrio hamwe nao tũtwarwo matu-inĩ nĩguo tũgacemanie na Mwathani rĩera-inĩ. Okay, na nĩ ũndũ ũcio ngĩthore no okay, sawa. Tũrorera rauga atĩa. Makia. Ndĩra gĩthoma ĩno yakwa ya gĩthũngũ baruthi ya ngarigwo atĩrĩ ĩyo yaku ĩgĩkorwo noguo ĩrauga kana hiyo ĩratarwo nĩ gĩthũngũ nĩguo tokorwo nĩguo. Okay, tũtuĩtikie nĩguo. Athesalonike wa mbere 4 mũhari 13. Tũrorera rero iga. Niki taragwĩta karumbeta ĩyo bakĩtangĩwe niki enda gũbitĩria andũ karumbeta. Verse 16 rauga atĩa 16 rauga atĩrĩrĩ ati amu Mwathani nĩ agoka kuma igũrũ agĩtanaga na mũgambo nake mũraika mũnene nĩ akanĩrĩra na karumbeta ka Ngai ona nĩ that's it ĩyo nĩ gũthomaga nĩ gũtirĩ niki ngĩthoma ĩno ati amu Mwathani nĩ agoka kuma igũrũ agĩtanaga na mũgambo nake mũraika mũnene nĩ akanĩrĩra na karumbeta ka Ngai nĩ gakahuhwo ti kanoigwa harĩa twerwo karumbeta ka mũico haha twerwo karumbeta ka Ngai haya look from the tusokea harĩ haya look karumbeta gaka nĩ karĩkũ iga karĩtwo ka Ngai nĩ karĩkũ tandũ thĩna tũcirega wĩigua karumbeta rĩ atĩ nĩ karumbeta ũkaigua gũtirĩ tigĩrĩra kĩu tandũ ndũmetereire atĩ rĩu atĩ hĩndĩ Jesũ agoka tondũ maandĩko maugĩte tũkaigua karumbeta ka huho rĩu gĩciĩ atĩ nĩ karumbeta kaigua kĩmũgambo kĩnene ũmenye nĩ gwathio gũtirĩ ũndũ ta ũcio tareke twana bũrũri ka kwĩna ũndũ ta ũcio maandĩko nake matũtarĩrie ta thoma kũgũrĩrio mũmũ harĩ 10 kũgũrĩrio mũmũ harĩ 10 kũgũrĩrio mũmũ harĩ 10 kuona ngũthoma ĩno thoma ĩyo tandũ ndona no ĩtũhingĩce ĩmwe verse 10 na rĩrĩ atĩ mũndũ ngaruga nĩ etikia na wega kũmenya version ĩrĩa ũrathoma no ũkona Bible nyingĩ version ciothe tũ none nĩ rauta karumbeta ũrutĩirwo karumbeta ũtano hatha gũcigo tikahuhwo by the way no ũkona version ciothe King James for the Bible ciothe haya Revelation chapter number 1 verse number 10 and verse number 11 na rĩrĩ ndĩkũ mũthenya ũmwe wa Mwathani ngĩnyitwo nĩ roho ngĩnyitwo kũu akĩnyitwo nĩ roho ngĩigua thutha wakwa mũgambo wanĩrĩire mũno ta wa karumbeta ũkiuga atĩrĩrĩ aigua kĩ mũgambo wanĩrĩire no aigua ta wa kĩ kũguo nĩ kĩigua mũgambo no nĩ ta wa kĩ karumbeta kũguo no ũraria nĩ Ngai no mũgambo wake aigua tarĩ wa kĩ kũguo nĩ Ngai ũraria no aigue katarĩ karumbeta ndero nyitwe karo macokera hau rĩngĩ manyite na rĩrĩ ndĩkũ mũthenya ũmwe wa Mwathani ngĩnyitwo nĩ roho ngĩigua thutha wakwa mũgambo wanĩrĩire mũno ta wa karumbeta kũguo nĩ kĩigua nĩ mũgambo no mũgambo ũcio hanaine na wa karumbeta aigua mũgambo wa Ngai no hanaine na karumbeta ndero nyitwe wega mũno tathoma kũgũrĩrio inya mũhari wa ĩmwe ikara hau nguonie ũrĩ gũkahana kũgũrĩrio inya mũhari wa ĩmwe thutha waguo ngĩrora ngĩona mũrango ũrĩ mũhingũre mũrango ũrĩ mũhingũre kũrĩa igũrũ matu-inĩ naguo mũgambo ũrĩa ndaiguĩte mbere ĩyo ũkĩnjarĩria uhana ta karumbeta ukiuga atĩrĩrĩ mũgambo hana ta kĩ ta karumbeta so kũguo maandĩko makiuga barothi atĩ nĩ karumbeta nĩ kĩ nĩ mũgambo wa Ngai so it's the voice of God kũguo voice ya Ngai rĩ nĩ Ngai ũkaria na kwaria Ngai aria rĩ ũkaiguĩka tarĩ karumbeta nĩkĩo rĩu ũrĩa maratarĩria ũhoro wa karumbeta rĩ marauga nĩ karumbeta no rĩu ti karumbeta karĩa toĩ nĩ mũgambo wa Ngai ũraringithio na karumbeta kũguo nĩ Ngai ũgakorwo ũkĩaria
no ti karumbeta te tagaka toy ne mugambo wa Ngai ohana tari karumbeta koguo ne mugambo wa Ngai no karia no mugambo cio hana tari karumbeta hana tereke gothekie tereke tone kane ma Johana 5 muharu wa 28 Johana 5 muharu wa 28 Johana ori ogikana Johana ruori ogiti wa mbere ru Johana Gospel of John hana hega Johana 4 Johana 5 muharu wa 28 5 muharu wa 28 5 muharu wa 28 Johana 5 muharu wa 28 tigai kugega ni uguo ndamwira tigai kugega ni uria ndamwira ni amu ihinda ri hakuhi riria ari akuo makaigwa mugambo wake so ihinda ri hakuhi riria ari akuo makaigwa mugambo wakwa ndukariganirwo Athesalonika mariko mugite atia karumbeta kahuhu ari akuo ni gukira magokira so niki makaigwa ni karumbeta no mandiko magitari thino wa Johana ri marugwo niki kaigwika ni mugambo so go mugambo wa Ngai niguo ragerekanio na karumbeta so go mandiko makiuga ati ni karumbeta kahuhu ri ni mugambo wa Ngai ukario na hani hafata muno no ti karumbeta takaria toy ni mugambo wa Ngai uraringithanio na karumbeta no ti karumbeta natural ha tathoma basi uringi tigai kugega ni uguo ndamwira ni amu ihinda ri hakuhi riria ari akuo makaigwa mugambo wake moime mbirira-ini ciao aria mekite wega mariuke maheo muoyo aria nao mekite uru mariuke macirithio koguo niki makaigwa mugambo wake wa Ngai no mandiko mwe niki kahuhu ni karumbeta koguo karumbeta niki ni mugambo wa Ngai koguo gutire natural karumbeta natural gakahuhu so andu aria metire makigwa kimugambo kinene gutiri ha nao koguo ni twamba go proof arothi ati ti karumbeta karia toy no ni mugambo wa Ngai oraringithio na karumbeta riu guoka hau ni mugambo wa Ngai ri kiuria ni kimwe ni andu othe maiguaga ni andu othe makaigwa Ngai akiaria tatiga tuone haha tathoma thino Ahibrania 12 Ahibrania 12:18 Ahibrania 12:18 Ahibrania 12:18 twambe tuone hanini ura mariko marauga Ahibrania 12:18 Ahibrania 12:18 yes muharu wa 18 koguo ni twamba twa proof karumbeta gakorwo ke mugambo wa Ngai ti karumbeta uria twiciragia 18 oiga atiriri atiriri inyue mutitikinyete ndinonyita atiriri inyue mutikinyete ta uria andu a Israeli makinyire ta uria andu a Israeli makinyire kirima-ini gia Sinai kingihuteka na moko kiririmbukite mwaki munene kiri na nduma kihumbiritwo ni itu kena kihuhukanio kinene kena mugambo munene wa karumbeta hau niho kena mugambo munene wa karumbeta ona mugambo ukwanirira uria watumire aria maiguire metigire na mathaithane ati matikaheo uhoro that's it koguo ona Israeli hindi Ngai harukire kirima gia Sinai ri Ngai akiaria maigua atari karumbeta koguo hindi akoragwo to karumbeta ni mugambo wa Ngai riu thina ni umwe barothi thikiriria haha thoma thini wa Johana 10:27 twanjiriria hau Johana 10:27 mandiko mugite atia Johana 10:27 ni amaigu to koguo ni to proof karumbeta ni mugambo wa Ngai haya ni amaigua mugambo wa Ngai riu ha ni hohoro anjia torari to hanine Johana 10:27 yes ekoiga atia ng'ondu ciakwa ri ciguaga mugambo wake ni amaigua mugambo wake ng'ondu ciakwa koguo ni amaigua mugambo wake aikorwo nduri wake ndukaigua karumbeta tatu karumbeta ni mugambo wa Ngai na aria maigua na aria magigua mugambo wa Ngai ni aria mari yake koguo rapture ya kinya baruthi tukinyine turenda kuoyo kuyo ndukahanika kuri na andu matakaigua kana kahuirwo niki ni tandu aria mari yake nio maiguaga na aria matari yake matikaigua na toguo ni tore twi haha na njugire tiriri aiko nduri ha YouTube ni baruthi ndungigua tukiaria na tikua tutiraria tukwenda redio nyingi muno iraria kwi andu ingi me live ona kwi andu mararumira kurathi na mbere kuria ndege guire na rure koguo ithu tutiramenya uria kurathi na mbere kuria na matiamenya uria kurathie niki to tutire tune to tutire alainetwo wega nigetha tuigue so aikondore alainde na mwathani aikondore wake kahuhwo ndukaigua
koguo nigetha hote kuigua ri no nginya ukorwo thini wake tareke tuone ngerekano ta tuthoma thini wa Johana 12 oyo Johana 12 oyo o hau Johana 12 muhari wa 28 kumrege muhari wa 28 yes toe ngerekano ya hindi mugambo wa Ngai waiguirwo kiario na andu maiguirie atia awagocithia ritwa riaku na hindi yo mugambo ukiuma na iguru ukiuga atiriri hindi yo mugambo ni hindi Jesu guku thi Jesu akiuga gocithia ritwa riaku guki Ngai akiaria mugambo wake ukiguika andu maiguirie atia na hindi yo mugambo ukiuma na iguru ukiuga atiriri Nindirigocithĩtie no ngũrĩgocithia rĩngĩ na andũ arĩa marũngiĩ hau maigua mũgambo ũcio amwe makiuga atĩrĩrĩ macio nĩ marurume ni Ngai waria no maigua ki marurume suku matinamenya na no igua Ngai ni aria tacokera igua Ngai aria atia ni imagine Ngai ni aria na aria statement njega no andũ marigwa marurume awagocithia ritwa riaku na hindi yo mugambo ukiuma na iguru ukiuga atiriri hindi yo mugambo barothi ni marume kana mugambo raria mugambo raria koguo ni Ngai uraria ni mugambo wake uraria haya koguo arauga atia na hindi yo mugambo ukiuma na iguru ukiuga atiriri hindi yo mugambo ukiuma na iguru ukiuga atiriri ndirigocithĩtie ritwa no ngũrĩgocithia no koguo mugambo uga atia ni ndirigocithĩtie ritwa riri no ngũrĩgocithia ringi aria mari hau maiguire ki na andu aria marũngiĩ hau maigua mugambo ũcio aria mari hau maigua mugambo ũcio amwe makiuga atiriri macio nĩ marurume na arĩa angĩ makiuga atiriri mũraika nĩ amwarĩrĩria so mimi kwena mugambo wa Ngai waria no kwe andu maigua hena tare mũraika waria na kwe andu maigua ni marurume kwe andu maigua ni no he mugambo kiria waria so koguo hindi ya Ngai aria taru bũrũri no tukene nawe haha Ngai anjarĩrie ni ukomenya ni anjarĩria aca that's the thing koguo Ngai angĩkwarĩria bũrũri nawe na ndingĩmenya no ru hindi yo ri no nginya aiko we aligned he uria Ngai akwaragĩria na Ngai akwarĩria personal to no tukene ngora why ndigwa ngigerecia hũrwo na he undu ndona urigwa tiri kimasira njirate ona atia na we ndunona so koguo tando tiothe maigua mugambo wa Ngai na ti andu othe makigwa mugambo wa Ngai tareke ngoni story iki atumuke na muharu wa mugwanja atumuke na muharu wa mugwanja na ne bude tunyite maundu mane mabata muno tando mugambo wa Ngai hindi ukaria uhana tari karumbeta nugo atuma andu magarwo miri yao aria kuita mariuke na andu macenjerio verse 7 na andu aria mari nake makirugama makirite ki so ne Saũlũ athie kũraga Damascus no mugambo wa Ngai ukiaria aria mari nao ri makirugama tathoma ajeri nyanya nyanya kai thatu ajeri thatu atiriri ukira utonye itura koguo ni kwarĩria ararĩrio na nĩ ũkwĩrwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na andũ arĩa marĩ nake makĩrũgama makirĩte ki tondũ nĩ maiguire mũgambo no mationire ũrĩa waragia ndero nyito wega mũno nĩ maigua ki mũgambo no matinamenya ũrĩa wa ũngĩthoma verse yo bũrũri wike no age ũtaũkwo na nĩkĩo tuga nĩ ũru mũno gũthomaga verse kamwe ũkakomenya hau hangĩ ũgĩte atĩa story ĩno nĩ ndarĩria rĩngĩ thĩinĩ wa Atumwo 22 mũhari wa mũgwanja mũhari wa kenda tũthiĩ Atumwo 22 mũhari wa kenda na nĩ ũru mũno gũthoma tuga verse kamwe ka gũtarĩria kĩrĩa tondũ ũhota gũtũhĩngĩca haya 22 mũhari wa mũgwanja ngĩgwa thĩ kĩigua mũgambo wanjarĩrio kĩnjĩra atĩrĩrĩ Saũlũ koguo aka no karũgano kamwe aratarĩria koguo aigua mũgambo na mwĩra Saũlũ ũnyariraga nĩkĩ ngĩcoka ngĩũria atĩrĩrĩ we nĩwe ũ Mwathani nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ niĩ Jesũ wa Nazarethi ũrĩa ũranyarira andũ arĩa twarĩ nao hau neho andũ arĩa twarĩ nao monire ki ũtheri no matiguire mũgambo wa ũcio wanjaragĩria
Boni theri. Na matigwire ki? Mugambo ule waragi. Haria tuthomira augire ati haria tumothin wake tumukenda. Tatacoka tumukenda katuri tumukenda mugonja tatwarwo atia. Ni amaigua marume. Ani atumukenda haha wathomo ri. Atumukenda haha mugonja. Na ndukahumbire hau nigetha wonya ri. Tumukenda. Hau tuma muharu wa mugonja. Mo hau ne hau. Marago mugatia. Na wandu aria mari nake makirugama makirite ki tondu ni maiguire mugambo no mationire uria waragi maigua ki mugambo haha haya aya nao ri no ngigwa thi ngigwa mugambo wanjaririo kinjuria atiri Ginyete Sauro ora onyarira niki gicoka ngiuria atiriri we ni we mwathani nake akinjira atiriri ni Jesu wa Nazarethi uri uranyarira andu aria twari nao ni monire utheri no matiiguire mugambo ucio wanjaragiri matiiguire mugambo kenda maruga na maiguire mugambo Luhana maiguire mugambo no mationire no aragia no me ni andu amwe ko aya ari aya matiro na kindu no ni maigua mugambo aya mono theri na matinaigua mugambo na ni andu amwe na ni mundu murandika to ndiriko wandika so era maanisha atia ugithoma na review gete tiriri hari na maiguire mugambo no thini watu mwoto ruturi ni ku understand mata understand mugambo ucio so tado no igue mugambo kindu keri no menya niki kiaria so ni waigua mugambo no ndo na menya niki kiaria that's a difference na nikio mariko mugite tiriri uwetekio managa na kuigua ko ne kuigua maita maigana maita meri kuigua na nikio thini wa Matthew 13 mariko mugite no igue kiugo ongiago ki understand kuigua gwa keri no kwa understand ongeigua wage gutaukwo ni uria waigua gutiri wetekio so wetekio ndumanaga tu na kuigua umanaga na kuigua wigue na kuigua kuri ari uhote kumenya ni atia waigua wamenya uri waigua ri ni ugia na wetekio no ngia kumenya ni atia waigua ndugia na wetekio so koguo aya ari ni maigua no matina understand kigiathi na mbere so koguo karumbeta kahuhwo ri kwina andu baruthi me uguo makigua gutiri kindu manyita gutiri timenya kigiathi na mbere matina menya ona matina makana niguo tutwetwo teketone handu gikanima Danieli ketone Danieli Danieli 10 muharu wa mugwanja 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 no gado mamenye ati karubeta kahuhwo ni mugambo Ngai ukaiguika na mugambo Ngai waiguika kwe ndo wahanikaga in fact nya thini wa Biblia turubeta twohwo nginya kirigano kiria keri gikuru he gitumi kiria giatumaga karubeta kahuhwo nako kahuhwo keri na gitumi kiene kiria gituma kahuhwo okay muharu wa mugwanja Danieli 10:7 yes ni Danieli no ni nyiki ndonire kioneki kiu no wike onire kioneki kiu ni mwathani woka no wike wona mai na ndoge no matinona tano mwako na andu magithi farafara no acio matinona andu aria ange twari nao matia kionire no ne manyitirwo ni kimako kinene makiuria makiura magithie koguo ni mona kimako gwiki undu giathi na mbere no matinona acio moria magithi kwihitha koguo ndatigirwo ndi nyiki ngirorera kioneki kiu kinene uguo that's the thing ko ne Ngai wa mumere taro githoma mandiko macio ri kiria Daniel ni Jesu no ange matia monire no ni maigwa kiguoya mora uguo niguo kahanika kahuhwo kwe andu makaigwa tukiguoya more tu tadu mona haya faruthi ni athie ngania ni athie o ndanathie maigwa tukiguoya na nikio futhi ni kwenda mundu othe ora thikiri hanyite wega muno nikio fati ko wiharirie tadu kondo ko twiharirie ndugakaigwa Luka 21 wa ni watu wakinye toradia kwa beli horore wagire Luka 21 muharu wa 34 ha ni horore Luka 21 muharu wa 34 muharu wa 34 verse 34 yes mwemenyagirira igoro cianyu itikana korwo itahitwo ni ndia masogera ni
wamenya karumeta ne karahuo hena maundu rero wemenyerere urero wemenyerere ki tathoma tando gutiri kindu kiruta kuria muno wemenyagirira igora cianyu itikana koro itahitwo ni ndea umenya ngoro ndiriaga baruthi ndari weriaga wemenyera inda cianyu na ruthirerwo ngoro niki tando uge focus muno na kuria undu ucio ni utahaga ngoro no menya ngoro ri umenya togo hari utongo waku ri niho ngoro ikoragwo umuthi mundu wothe urathikiriria haha unge focus gwetha mbeca focus gwetha mbeca ngoro ikoragwo hau ko tore watiri mwemenyererei karubeta irio karahuo matuko macio makurigiria mutigana ko mutahetwo ni ndia faruthi mundu wothe tendete kuhinga ni atahetwo ni ndia mundu wothe tendete kuhinga no mundu kwambiriria Januari nginya December utekwihinga uratahwo ni ndia niki kikura tuma wende kuria muno ndwende kwima ni tano wa Ngai niki kira tomate ndungeima nigetho hore kihiko giaku ndungeima hore biashara yaku ndungeima hore mutorere waku ndungeima uratahwo ni ndia mumenyererai mutikana tuone ndia tando kiria giteaga andu ingi ni kuria andu matikakando ona taru muthiki kwa foro tuthi handu tukare niki gitegaga andu ni kuria ona no mukaga mundu kure nginya mwana no mekire meeting mekawa-ine kure ndo nginya masuggestaga mekire mahoya mekawa ona ndiro matega mandu makimatega na irio ni ndia tu matega andu ndungino mundu aragutega na hindi gutire kuria aremetanaga bahashi magathi ni kuria tu so mwemenyererei mutigana gwatwo mutigana tegwo ni kuria thoma hau tuonira makuru kuri matakaigwa makiria ni baithe no mia wahona muno ndungigwa Ngai emodo igwire kiugo ati mundu muhunu muno ri ni ona ndari thithi wa mehia ona hana mundu wehingite twari nawe haha hindi ingi tugithoma gucokerithia mathani 32 ati hindi ya Jesuruni ahonire muno aikirie hati zika ona taruo na ndo mwe ndo baruthi ri niri mamukumenaga akire mahona na nikyo nginya kiugire atiriri wahona ri humbira nda ti wahota ni wahona tando mundu athukaga ahona mundu athukaga giatu indo mundu athukaga giatu indo na mundu muhuru no oruaga ni tigo guo hotete mathaga Ngai utari kindu ugithia nginya kanitha nginya ugetha nginya thimu yake basi ekinde muhuru nigetha hoere ngia wira ni wethaga Ngai muno hindi hotete no ahona na nikyo ngeire cina cicireri mwakinya bururi wa kiraniro ri mwemenyererei mukeriragiria nyama mukaria nyama no mutikanarie nyama muriganirwo ni nie mutikana hone muriganirwo ni nie kwa ndu mahonete kachoke kinya wona nduri kinduraga wimenyerera muno ni wikinya handu wona gutiri kindu we wagaga wimenyerera na ngomakie nikyo mundu wothe urathikiriria heka weakness Ngai amutigagiria Fredi no agero no maundu mothe no hega party kau niko gutuma mathe Ngai hega mundu wothe mundu wothe haha hega party kana ni uronire testimony irari na ndikana andu ni maramiroreire na producer wethega short video ga testimony yo nituri gathaka tukirikiririe tabarire eno karuga atiriri yes mutumi ucio by the way ari HIV positive bathi ndiroreire ndionire wikirite na actually tundu hena ibuku nario I had to screenshot wow Kenyatta niyo ma approve ni hona wow na makihura mihuri wow riu ni gwara riu ugithoma ibuku riake ruga atiri anytime athia kwagana virus iri agacoka that's it kwa jamii ona gekiroto-ini that's it atiga kwagana gathie ambia kwagana agacoka ni andikite ibuku-ini uguo ibuku-ini atiriri na no atuge uguo tondu twagikora kihunjo kiu I even screenshot gaga atiriri gende mathomere hau nigetha ikoheka undu wona ndi urang'ang'ana nako yes maybe no uri urabatara kuigwa cio auga atiriri I struggle to maintain a permanent state of hearing. Whenever I disobeyed God, the symptoms of the AIDS would come back. Oh my God. Herera Ngai. Symptoms igacoka. After I prayed and repented, then God would heal me. I realized that any kind of sin would bring symptoms back.
tata baba cio baba ni andu igana mendete kuria matimaga ati nginya no guthikiria show teno ni kuria Ega nyama ngoigiritie ikahore ati nigweteirwo handå out turarindia maire turarindia ti ona ketwarie ma ndira misire show yanyu turarindia handu ona kandu ngi mathia makanyuira ku akire ndeiri one ku muthi tokorwo ndia Tereke thome haringi mwimenyagirire igoro cianyu no igwa mwimenyagirire igoro cianyu itikana korwo itahitwo ni ndia koguo ni itahagwo ngoro ya mundu no itahwo ni kuria no ya kuria ni kwa mithemba mwingi oreu koguo agatarĩria atĩrĩrĩ mwĩmenyerere karumeta kĩhuhwo he maũndũ matahaga ngoro koguo maragwetwo haha rĩ matahaga ngoro kĩndũ kĩa mbere gĩtagaga ngoro ona ti kũrĩo nĩ kũrĩa tondũ ndomenya kũrĩa nĩkuo kũrĩhaga rĩu atĩrĩrĩ makĩranaga nĩgetha ũnyue no nginya mbe ũrĩ kwanja kwĩragwo atĩrĩrĩ ndĩgagũikũrũkia ndĩgagũikũrũkia ĩragwo yendaga mũndũ mũhũnu ini na uhoro wa gwĩtanga nĩ ũndũ wa muoyo ũyũ yes koguo tũrerwo maũndũ mangĩhutia ngoro yaku nĩ kũrĩa mũno nĩ kũrĩa mũno ona kũnyua kũnyua tafadhali kũrĩa gũbangĩte kũnyua hwaĩ-inĩ no ahutio nĩ maandĩko ndũkanyue ona gwĩtanga mũno ndikanĩuga koguo wĩna mabata no ndũbatiĩ gwĩtanga na nĩkĩo maandĩko maũrĩtie atĩrĩrĩ wetanga wĩongerera kĩ ĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka ũrĩa ũtangĩhota gwĩka rĩ tiga gwĩtanga naguo tondũ kũgĩa na depression ũgĩe na stress na wetanga ndũnacenjia rĩu atĩ rĩu ndĩwetaga tondũ mũthuri nĩ atĩ ũgwĩka nĩgetha acenjie na no ũmũhoeire na wĩke ũrĩa ũbatiĩ gwĩka kũu kũngĩ ndĩmũrekererie ciana icio irakũgia rĩ ũretaga tondũ acio rĩ cihoere ĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka kũu kũngĩ ĩtĩkĩria Ngai tondũ na wegia ũkũgĩa na depression na itinacenjia tafadhali mutumia ũrathikĩrĩria ona ko ndokĩte rĩa tondũ we nĩ ararĩ harĩa rĩ gwĩtanga tondũ twakĩrwo nĩ maandĩko tondũ ũkwĩgia ũrware ũgĩe na pressure ũgĩe na tũronda twa nda na ndũngĩhota gũcenjia mũthuri waku na ndũngĩhota kũmũcenjia no Ngai ũngĩmũcenjia by the way play your part hoya nĩ ũgũkũ gũgĩtigĩra we ũrĩa ũngĩka weka nĩ ũguo githĩ ndwĩtĩkĩrie Ngai wĩra ĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ ũthomete nĩ ũthiĩte interview ona nĩ ũthiĩte na ũkambĩria wĩra no nĩ ũkwenda kwĩrehera customers na nĩ ũrarĩria customer wega ndwĩtĩkĩrie ma customers moke wagĩka ũrĩa gũbatiĩ gwĩka tathoma hau wone naguo muthenya ũcio ũmũkorerere narua ta mũtego konana ndikanaona koguo twĩrwo atĩ warĩa mũno na wanyua na wetanga muthenya ũcio wa mwathani rĩ ũgũkorera ta mũtego koguo kwĩ andũ makahĩngĩcwo nĩ mũthenya ũyũ nĩ tondũ wa kũrĩa rĩngĩ ũtĩrie nginya handũ ũtĩrie nginya ibada ũtĩrie nginya show ũthiĩ ũrĩ kana ona harĩ ũratũra thaa icio watũthikĩrĩria rĩ nĩ kũnyua he mũrata wakwa na nĩ njũĩ nĩ mũrata waku na niĩ ndakarĩtie mũno ararathimirwo nĩ Ngai anjĩra rĩu aremetwo nĩ gũtiga kũnyua rĩu ndaranyuaga aimũhunjia biũ arahũraga njiri rĩu anjĩte mũhunjia niĩ rĩ ona hĩndĩ ahũrire thimũ anjĩra ndĩ kĩrabu nyuĩte kũnyua atĩ no kwĩnjiburudisha anjĩra ndĩrethiburudisha na arata gũkũ manĩiguo ũru ndarikana nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tarĩguo rĩu ũyũ rĩ mama ndĩa na njohi na gwĩtanga nĩkuo gwatũma atĩ nĩ mũndũ wamũrakaririe kĩmũhĩnga kanitha-inĩ kiuga ndagathiĩ kanitha rĩngĩ nĩ mũndũ wamũhĩngire kanitha-inĩ kiuga ndagathiĩ kanitha rĩngĩ tondũ wa mũndũ wamũhĩngire akĩingĩrĩra ndĩa na kũnyua na gwĩtanga rĩu rĩu acio nĩo tũreo no makorererwo agoka ta mũtego agokerwo ta mũtego oi arabu tũthoma hau igũrũ marĩkũ maugĩte nĩ ũndũ ũgoka kũrĩ andũ othe arĩa maikaraga thĩ yothe mũthenya wa mwathani rĩ ũgoka kũrĩ andũ othe maikaraga thĩ yothe koragwoi mwĩharĩirie hingo ciothe mere rĩngĩ barũthi andũ aya andũ matũthikĩrĩria marerwo atĩ nĩ maandĩko koragwoi mwĩharĩirie hingo ciothe nĩ mũrĩgũrĩa mũrerwo mũikarage mwĩharĩirie hingo ciothe mũkĩhoyaga atĩ mũgĩenda hinya wa kweherera maũndũ macio mothe magekĩka na mũkarũgama mbere ya mũrũ wa mũndũ o muthenya Jesu nĩ ahunjagia hekaru-inĩ ona tikinya hau cukuru tũkera tũkĩhoyaga na tũiguĩte nĩ tondũ mũthenya ũcio no nĩ twĩrwo maũndũ macio matangaga andũ
tando gakihuhwo hena thina tata mathina kugurire tumharu 10 gonera mariko maroga kugurire tumharu 10 ya ithatũ 10 yes tondo wa kuhingia watho wakwa wa gukirĩrĩria ni kanitha wa Philadelphia niguo rero nĩ ngũkũgitĩra kuma kũrĩ ihinda rĩa thĩna rĩrĩa rĩroka thĩinĩ wa thĩ yothe kũgeria andũ othe arĩa matũire kuo ndiroka ona rua no igua arero tirero ni kugwitira ero ndakaigera tribulation ini koguo taũ nĩ arũgama na Ngai nĩ arũgama na kiugo nĩ ekũgitirwo arafu akerwo atia ndiroka ona rua ndiro andũ arĩa mathikĩrĩrie tafadhali mwathani ruga aroka ona rua aroka ona rua aroka ona rua rumia wega kĩrĩa wĩna kĩo rumia wega kĩrĩa wĩna kĩo nĩguo gũtikagĩe mũndũ ũrĩ gũtunya thũmbĩ yaku nĩgetha gũtikanagie mũndũ gũgũtunya thũmbĩ yaku ũrĩa ũkũhotana nĩngamũtua gĩtugĩ thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai wakwa nĩngamũtua gĩtugĩ thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai wakwa thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai yaku na ndarĩ hingo akoima kuo na ndarĩ hĩndĩ akauma kũu nĩngamwandĩka rĩtwa rĩa Ngai wakwa ona rĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa bũrũri na kinya hau koguo aroka narua no nĩ twĩrwo kĩ rĩu ndĩrenda bũrũri tũcotherie atĩrĩrĩ na nĩho twakinyire hĩndĩ wengi nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gũtuonereria atĩ mũthenya wĩ hakuhĩ nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gũtuonereria twathomere nĩguo tukĩona o ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu noguo gũkahana matukũ maya so he maũndũ mabatiĩ gũkuonia atĩ twĩ matukũ macio na nĩmo twahutagia tũthiĩ ho rĩu kĩambĩrĩria 6 hau akĩrĩ ho twarĩkĩrĩirie hĩndĩ wengi kĩambĩrĩria 3 mũharu 1 tũrĩ o ta ũrĩa kwarĩ mahinda ma Nuhu noguo kahana mahinda ma gũcoka kwa mũrũ wa mũndũ kũu no gĩocothire atĩrĩ hĩndĩ ya Nuhu kwahanaga atĩa nĩgetha ũmenye hĩndĩ ya roka rĩ gũkũhanĩka atĩa mũharu 1 marĩkũ mugĩte atĩa rĩrĩa andũ maingĩhire thĩ na airĩtu no maciaragwo ciũmbe cia igũrũ nĩ cionire atĩ airĩtu acio nĩ athaka koguo ciũmbe no igua ciũmbe cia igũrũ nĩ cionire airĩtu acio nĩ athaka na abotige gũteng'era bũrũri na hau nĩho tũugire hĩndĩ ũngĩtuona atĩrĩrĩ kando tũrĩ ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu nĩguo kahanĩka rĩ koguo ũũ nĩguo kũrahanĩka koguo nginya ciũmbe na tũkĩona ciũmbe cia igũrũ aya rĩ nĩ araika arĩa magwĩte foreign angels na tukiona foreign angels rĩ mona atĩ nĩguo aciarwo airĩtu athaka na tukiuga atĩ okorwo science ibatiĩ kuonanĩrĩria tũu matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ airĩtu ũrĩa tũrona maraciarwo athaka na tukiuga atĩ no maraciarwo athaka megũthiĩ na mbere magĩciaragwo athaka na angĩkorwo ndaimono nĩ irona nĩ athaka rĩ no kwĩroneka nĩ athaka na andũ nĩ mekũhenererio nĩ ũthaka ũrĩa wĩ kuo nginya andũ arĩa moĩ Ngai andũ arĩa mathiaga kanitha-inĩ mahenererio nĩ ũthaka ũcio so ndaimono ciona igĩka atĩa tũthomere vaci ũrĩa marĩkũ marauga ciũmbe cia igũrũ nĩ cionire atĩ airĩtu acio nĩ athaka na koguo igĩkĩoya arĩa ingĩendeire magĩtuĩka atumia acio koguo mahikio no nĩ ndaimono na nĩkĩ airĩtu no mahikio nĩkĩ nĩ ndaimono bũrũri no mahinda ma eko kĩndũ kĩhĩte mũno na nĩgũcokerwo na gwĩtwo nĩgetha andũ manyite nĩ maroho gũkoma na andũ eko gwĩ kĩci nyingĩ ndĩracubu nginya thaa ici nĩ kũgĩte maroho matukũ ma kũrigĩrĩria maroka gũkoma na andũ kũrĩ andũ mahikĩtio nĩ maroho thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho maroho maroka magakũnyita kĩa hinya na maroho makehanania na mũndũ ũĩ ona no mehananie na mũrata waku ona no mehananie na andũ anyu ona no mehananie na baba wanyu ona kana mehananie na mũrata waku maroho maroka gũkoma na andũ ĩno nĩ saini ya matukũ ma kũrigĩrĩria tondũ tũrĩa hĩndĩ ya Nuhu kwarĩ ndaimono ciũkire gũkũ thĩ ikĩanjia kũhikia airĩtu na maici nĩ ndaimono no nĩ irehikĩirĩtu kũrĩ andũ mahikĩtio nginya magekaga ũhiki nginya kĩroho-inĩ mũndũ agĩkĩragwo nginya mbete na nginya agĩthiĩ mũthenya akĩiguanĩte na mbete nĩ tondũ matukũ ma kũrigĩrĩrio nĩguo gwathanĩtwo na koguo mekĩrwo mbete mahikio rĩ makaga kũhika physically andũ magakomwo nĩ mono maroho moru magekĩrwo mĩrimũ tondũ maroho moru makoma nayo magwĩkĩra mĩrimũ ĩno nĩ saini ya matukũ ma kũrigĩrĩria ndaimono nĩ igakoma na andũ so aikoni ũrathikĩrĩria tafadhali na nĩ koretwo kĩrota na maroho marakoma nawe kana nĩ ex ndĩraugire ũũ na nĩngwenda ngwete haha bũrũri hĩndĩ wakinyaga adolescence nĩguo agĩa na wet dreams no rĩu wet dreams ciumaga
no no tukire mundu mugima by the way easy no ciari cia kuonania ni uragimara nuru icio agukomaga ugokera rucini ati wina wet dream na ni uramenya pio ni kiroto rarotire no konio nginya mundu na bagire jori atiriri mundu ucio wonagio niwe in real sense kana ni image yake kana ni kwananio sasa baruthi tatu haha ke hodire tu haha Eunice Macani no atekorakara ni akona kiroto-ini tuzi ni akona kiroto-ini tiwe ni roho rehanania tandu tugire atiriri maroho ngai ni roho daimono ni roho araika ni roho koguo nigetha daimono ciote cooperate thiini no ri thiino tukoragwo ri no nginyigitha mwiri so tandu gutiri mundu ngihota gwitikiria cooperate thiini wa thiino atari na mwiri koguo nigetha hote kuruta wira ni nikio nginya ngai ndangiatukurire ngai kio njokere ringi ngai ndangihotire gutukura tandu hena ro yariho no wekirire so koguo nikio ngiatukire mundu okerire ti na ithui atukure hana ta ithui no ndare na wihia aririti hamwe na ithui nigetha tukure so nacio ndaimono nigetha gukinyiriri nikio mothe nginya ndaimono igugwetha iharuka mundu ni mundu ragukirira ndaimono nigetha cingire wira-ini waku ri ni mundu kuiguagira wiru ucio urakugira wiru ri ke wiru ku kiumete ku ni roho moru uratuma kugira wiru nikio ingiritwo so hena kiroho kiage kimwire kia mundu fulani gifiga kia mundu fulani ukona tari kevasi na nikio niko very sensitive andu amugaga ati ni mundu fulani yukaga koma nani I'm very sensitive especially te ithuĩ tũtaũraga rĩngĩ iroto kana tũhoyagira andũ deliverance nĩko very sensitive tondũ bũrũri no korwo mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ niĩ ngoragwo nĩ kevasi ũtukũ akoma na niĩ wamenya atĩa na nĩ kĩroto na ndemo no cihananie na kevasi na ndemo no cihananie na mũndũ wĩ haha ciũke ikome nawe mũndũ ũcio tondũ no wamwona tiwe na ndarĩria atĩrĩrĩ ũguo ti kuga atĩ gũtirĩ andũ maũstro projectaga kwi andu ma astro projectaga ko astro project ni mundu mwiri wake wi haha no roho wake ugathi kundu fulani ugeka assignment kuri andu ma astro project especially andu maigirite kingdom ya ngoma muno no ma astro project magukore nyumba makome nao wo ru haha ti kwihanania koguo hari o magikorwo nio pio ugu mahana angikorwo mundu ucio niigirite thamaki-ini wa ngoma no akome nawe we Yada tu begitu ya. Nyamu ya Astro Project ya udah nanti kiroto-ini. Kamu datang aku lah jadi arah notiri ya kirota tu. Kiroto-ini. Na nono leo kirota. Ya. Oke kirota tu. O kiroto-ini oke ne kurota go kirota tu. Wa kiroto-ini na wona ne maiho. Tu. No liwo kira physical da na miona. Ko arokeria kiroto-ini akoro eho umenye we farothi wi roho you a spiritual being kire ko ha identity goku thi ni soul no kire gituma wikare goku thi ni body no the real you ni spirit nikio to hono kari you are born again in your spirit ti mwiri-ini mwiri ni ko controlaga tando we nduri wa kimwiri nikio onaga ona wahonoka ni uhuranaga na mwiri to mwiri ndo honokaga to kana henio mwiri uyu mwere ndo honokaga nego controlaga na kio to self control na nikio mo farothi na mohonoku when feelings yes ai niki tio que dita de feelings see feelings are there na kugo ina feelings ku ate ndo mohonoku yes na farothi ati ku ate ndo naga mwiri tumwega hetoka hau ai ati ndo naga ati dinona na nikio nuona mundu ucio ndagwikirite wega na nuona tugate ndona kekero nuona no niko we na control gitingikoha gitingitugutega no nuona kora depend na wona gwika ati tazati na tikuona na ruto ndogekiuga ati riu ati goko ndorionaga no githire riu ugikara iguru haha we wike to ndorionaga to ti andu othe mareka uria wikaga ti andu othe metiketio uria wikaga ati ni uri thii gwitubira ugwika atia by the way you know uri thii Mombasa ndi ugwika atia itando riri ni uri kia gucumu to yo thondekeri gaku nyumba na no mia koja anga hesa mahedi amuri ingi of course hesa mamona muri ingi tari kure Mombasa ri ithiria-ini ri
Atau athongo aingi matakite makoro na ko mwekirira wao ri matie ko uigombe na Africans ri matire ro in fact na maigua gwa na ndo guku no ruri ma brother ni thie ku brother honoku brother wikara ku ru hitage maitho guru no me kwenda higa maitho kona na meciria kwaja ni oru muno tando ri na meciria ko no ga tumenya atiri kuri ando maustro project aga kuri ando migrate thino tha makwa ngoma makaustro project maustro project ri ne orire marakoma nawe kuri ando orire makomaga nawe kogo tikwe hanania no ru kuri maroho moyaga bisa images cia ndo magacihũthĩra tikuga teru niwe nike muhianano na hekuri question when we are born again can our images be used to defile others in dreams Froth ke gwire undu uyu mwe haha uguo when you saro nero wasaro Usoro musoro andu a macoranaga no kirutwo kiria koguo tiwe no warutiro musoro cio hanau nie kabisa so ko ne heke de toka familiar spirit ni kiroho gikoi koguo no kihanania na tiwe ndia ndo manyite ti mwere waku tiwe ni kwihanania na nikyo mara kumugete atiriri saitani ri ni maraika hananagia na maraika wotheri kogo nona ti muraika wotheri no ihananagia na muraika wotheri so kogo no okege daimono haha kihananie na farothi kihananie na mundu onoko we muthingu ti we oroywo ti mwere waku oroywo tando ndenda kuhuthira riri ndia me akiuria kiaroria ati kana mwere wa mundu no woyo mwere wa mundu ri ndungioyo huthirwo we mundu muhonoku no ru daimono ri no yage koya image yaku ti image ri ati waku we kiundu kimuhano kihana tawe ahuthire kimuhano kihana tawe no ti ati ni mwere waku toche kana we mwenye muhonoku ri ati kimwere gwaku kinikyo kiratocha no ni kiundu kihana tawe no ti we. Yes, those are familiar spirit. Right. Not all riri. Na dia do amamenya yako. Dia wana na do mathakaga movies. Madio mamenyagira maundu mako. Ukona mundu na kuhendereria ri. Taru mutumia ndo na kuhe akarogano ri. We ahenereirio ni mundu hana muthuri wake. Na tikiroto-ini okire muthuri onire muthuri wake oka. Muthuri wake Nairobi. No okire muthuri wake oka. Wala. Ni kiroho kihana muthuri wake na ginya ikoma nakio na kio yakwita ginya shopping ni kiroho yakwita ginya shopping kiroho no ndamenyaga ni mutue amenyire no wa mahoe gike disappear gike hoire so ko he maroho mangegeria kwihanania na nikio tonaga ti kiroto giothe ngiona wone mundu fulani wicito ndona mundu fulani niwe na hani ho ndigo mahigicanio ginya uko TikTok ginya Facebook ndio ni Forothi akejita Forothi ni ndio ni Forothi akejita ti Forothi awita no konera hore da mokanire na Forothi enda muheti na Forothi na hane ho ginya atumia mfate koma very sensitive to no na muthuru wako gegwita no ko ndorero muthuru waku ko ne kiroho kenda muheti na muthuru waku no wero na muthuru waku no uragwita no in the real sense muthuru wako gwendete muno no tando hero hore ndo mena muthuru waku no njiko mwiciria oru ko we gwiciria na muthuru wako na njiciria gekojita nuko mahuru na muthuru wako na wajita na ti muthuru wako enda gwita ne kiroho kire hanani oguo so nikio turona haha ri marahomoka makoma lu ndira rigwo tiriri na ni gwenda mundu wothe anyite haha ni marahomoka mona aire tu mahikia haya mama hikiria tia kuna maundu meri na ni maroho na ni mamoria na mama hikia kwa maana kama kita makimahikia na ni maroho so hena maundu meri either koro yari spiritual mama hikirie kiroto-ini all mehananirie na andu haya no menya ni arika kiuria no jurite ni mahananaga na andu na ndikuria kiuria thini wa free Genesis chapter number 18 ri arikaria macereire Ibrahimu ni reke andu onire ndo tu mokite umwari Ngai agere mari arika onire ndo tu mokite makimucerera koguo no mehananie na andu ko hena probability nene ne maroho mari ari mehananirie na andu magithie makiuria ritu na ritu magitikira kuhikio that's it neo meja hai tathoma huone we ay Riria andu maingihire thi na iretu
no magĩcia no maciaragwo na iretu no maciaragwo ciũmbe cia igũrũ nĩ cionire atĩ airĩtu acio nĩ athaka. Imagine gwaciarwo iretu nginya ndaimono cio cienyewe ciona tũtingĩtiga haya nona nĩ ciũmbe cia igũrũ cioka thĩ rĩu cioka thĩ rĩ ciĩka atĩa rĩki hau ciĩka atĩa na koguo igĩkĩo yaria ingĩyendeire gũtuĩka atumia acio nĩ ndaimono no nĩ ciahikania atĩa koguo bũrũri ici cietua mũndũ cioria na mwĩrĩtu etĩkĩra no mwĩrĩtu ndanamenya ũrĩa nĩ ndaimono no nĩ ndaimono ya mũria na ya mũhikia no ndanamenya hikio nĩ ndaimono koguo rĩndĩ kwĩna angĩ haha matamenyire nĩ ndaimono ya mahikia gũkĩrĩ nginya andũ ũmũthĩ mahikagia na andũ no matimenya mahiko nĩ ndaimono mũndũ wa kũhikia no ena njĩra ya gũkũraga no nĩ kana kũria ona nĩ kwĩrĩra ngari nĩ kwĩrĩra nginya nyũmba no ena njĩra ya gũkũraga gũkĩrĩ andũ mahikagio nĩ masatanist kũrĩ andũ mahikagio nĩ masatanist ĩyo ndanaigua na rĩngĩ satanist ũcio rĩ nĩ ajeta hetwo rĩngĩ wewe rĩ nĩwe mũhoi kwanyu mũno akamenya njĩra ya kũnina nĩ mũndũ fulani ũkĩa kũria gũpropose nĩgetha kũhikia tondũ immediately akoma nawe nĩ akũnina hinya waku ona andũ arĩa matarũga maihiko-inĩ rĩ ũkĩkoma na satanist ũtakũmenya ũngĩtũmĩrwo mũndũ ona tiga ũguo ahunjia tiga kũhũthĩra cio ahunjia tũngĩtũmagĩrwo mũirĩtu ũcio oke na agenda ũmwende ũkome na kĩtimerĩ once ũtungata waku ũthirĩra hau ministry yaku ũthirĩra hau uria wahuthagirwo nĩ Ngai gũthirĩra hau na kwĩna grace yathira hau ndĩũka rĩngĩ kwĩna grace yathira hau ndĩũka rĩngĩ niĩ nĩ njũĩ mũhunjia ũmwe erĩ atatũ baruthi na ndanakwĩra ũmwe erĩ atatũ mahĩngĩcio nĩ kĩirĩtu ũmwe ahĩngĩcio nĩ airport kĩirĩtu karĩ gathaka mũno gagĩtua nĩ kaenda gũ-support ministry yake kuma hau makĩgia ndũgũ athirĩire hau nginya ũmũthĩ ndaiguĩkaga arĩ mũndũ popio mũndũ wĩkaine mũno athirĩire hau nĩkĩ nĩ tondũ ndaimono cingĩraga mũndũ koguo igĩũka ciũria iretu nĩgetha mahikia rĩ no nginya korwo cihananĩtie na andũ cihananie na andũ rĩ nĩgetha kĩ no menye matukũ mũgĩte matukũ makũrigĩra makahana ũguo so thaa ici kwĩna andũ ingĩ mũno either mũndũ ũingĩrĩtwo nĩ ndaimono agoka akoria mũirĩtu kana okorwo nĩ mwanake akoria akorwo nĩ mũirĩtu akoria mwanake makendana ũgathirĩra hau kwĩ andũ ministry yao wĩini wao biacara cio ithirĩte hau nĩ andũ arĩa mahikanĩtie nao ti mũndũ wothe ũbatiĩ gũkũhikia nĩ ũbatiĩ kũndisa no ũrahikia ndakorwo nĩ ndaimono yumĩte igũrũ yoka nĩgetha we mwenyewe kũhingĩre na ũthirĩre hau that's the thing igathirĩra hau na ndaimono so nĩkĩo mero wohe haya ta thoma wane tiga rĩu hau nĩ ũkũmaka thoma hau nĩ mũgĩte mwathani agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ ndikũreka andũ matũrage tene na tene hai rũgama mwathani akiuga atĩ so ari ũguo nĩkĩ ona ndaimono nĩ cioka no ndũkariganĩrwo cira differ on all the seed the agenda ya mũcukani oka nyita iretu manjie gũkoma na ndaimono na to gũkoma na ndaimono nĩ magũciara tondũ hau kĩrĩ maandĩko maugĩte nĩ maciarire koguo maciarire na ndaimono na magĩciara twana twothe twa kawaida bũrũri-inĩ nĩ njũĩ andũ manaciara na ndaimono na andũ maciara na ndaimono na no ciana ndaimono either physically or spiritually na rĩu waciara na ndaimono rĩ kana aka waciara gegwĩtwo atĩa he mũtumia wĩrĩgĩtwo kuma thĩ kana mũtumia ũcio na eko nĩ atwĩrorera hata andũ mũtwĩroreri mũno no nyende arĩruta testimony ĩyo no nyende arĩruta testimony ĩyo mũtumia ũcio rĩ he njini yakomete nake na akĩgĩa nda nda na gwĩkinya na kĩrĩa mĩeri kenda no hĩndĩ yathire kũheo mwana rĩ agĩkwo operation arutirwo nyau ĩiganaga mwana nĩko karutirwo nda kanyau nĩko karutirwo nda yake nĩ kanyau na hane ũkoragwo kana gaciarwo no kana gaka rĩ nĩ ka marked githĩ ndũigua kinya kũrĩ andũ thaa ici maciaragwo me agent magĩciarwo agent o to ũrĩ njũragia atĩrĩ ũmũthĩ mũndũ aciaragwo mũndũ mũgwatĩa kana nyitĩte mbũgũ does it ciumaga kũ no ciĩkĩraga thĩinĩ njĩra barũthi magaũciarwo na Bible nĩkĩ ũrĩigua gaciarĩtwo na Bible Aza ndiye ndaigua. Twaguciarwo ũguo nĩkĩ ona pastor ndiye ndaigua gaciarĩtwo na Bible Iko barũthi atĩ gũtũngĩrĩra
ndire ndaigua mama twinze guo kuri andu nginya mahikagio ni andu makuire that's the thing kiroho gigoka nikio kigirie mundu fulani na nikio no iko gikiroho kio kenyewe nikio karuta wira ucio nyite uguo no menye taru kegwetio taru no guku ndiri ni ciana guku na maofisi manene na guku kuhereri UN na kugukuheririe ri he handu heri mainene muno ndiko gwetaneha he handu heri mainene muno he daimon ya mutumia koragwo hau na wira wao ni guciarithia he andu magithire fwengi mathia no nginya komena mutumia ucio na ni daimono no gaciara to daimono Dauga Kenya kundu andu anene muno mathia ko wakomana mutumia ucio kwisha ndirakwirire kambuni yake haha na ndinagweta niriku mundu ngiora ngorete kanitha-ini arero gacucu gakurugara mukora kamwe ko nenda guthire va iguru koma nanie kambuni ni nene muno guku Kenya nene gacucu gakurugara mukora aiko nenda guthire va ingi koma nanie ni gacucu gamukorire koguo baruthi thaici aiko gwi kindu kihereirie na uri andu ane mekugira wiro rirakwira ni maraho marakoma na andu out of andu aria rai na 10 atandatu marakomwo nao no menye thaici na nigukwira ona nima athuri ingi makometwo nao matire na hinya wana wathirire na nirakuri hindu wengi baruthi ndirumire haku marari haha uri thimu ni athuri uraria ma ni gwakwa nyigiraga God na miakiri na kundu kaine nginya ndina ku ndakinya gate-ini ndiakithiragira hau no ndaume gacoka kumuhunjia ni tikwenda ndikora nyumite nja tondu miaki njiuragira na guku no nyumba gwakwa ndikoragwo nayo toguo niguo maroho mameka koguo ndimo no erenda ku make sure that's it gwaku nduga perform nigetha ko encourage you thie nja gwaku pua pio mutumia toraga rakaraga na tikwenda ni kiroho giki tondu ngehitio komwo nawe ni kiroho giki na ndaugire hani gucokera baruthi gutiri kindu kiu kuruta wira mwega ta kiroho giki ucoke ati kore gwaku ati ni muthuri waku kariwo niki areka nake muthuri waku ni nairwo so nikio hingio irabunjika ngatha ici na nikio na andu ingi tha ici maratongio na nikio roho ria wikuo tha ici ni roho wa masturbation yuritio ndirakihutiri hani ndirauta na horo masturbation gai wa niguo tondu menye riri no akiega no akiyo hinya waku ugwika atia mundu ucio kona no masturbation iraingirira so those are the spirits ciurite kuo nikio thaici masturbation all over atumia hiku orako andu rakeni ni muthuri ugwika atia na ndwenda kumanja niko masturbate no menye masturbate ningi nikiroho kingi witaga nigetha ikomage nawe ici ni signs ya matuko makurigiriria ukiuria muthuri in such a situation yangika atia ruyo ni topic baruthi actually ni ndirarutana na ni ngumere haha ongendire tena masturbation tondu niyo yurite masturbation akire yurite niyo riu koguo turero ma ne matuko makuriga niguo kahana he mwiri turahorire thimu anje na irakara muno anjire nduko ya 28 ya fasting no ni akomwo nake ni arota akomwo nake ne nduko ya 28 he mundu rarakarire muno anje arakomirwo nake nduko ya 39 na rikagia na 40 so these are the spirit na irenda kodify andu nigetha inyu andu na ni matuko makurigiriria aya me haha no makwire daimono ici ni nyingi muno ira broko andu kuhika irekera andu mirimo thiini wao irekera andu ironda cia private parts na irahinyiriria andu nigetha uiguage gukina tumia ginya thaici na thuri yao marakinya nyumba marigo mame na muthuri na ndio nikigieka these are the spirit maraho mathire makiurire tu na makimahikia tatho mafasi ukifaruthira ugate we yeda maka mwathani agicoka akiuga atiriri ndikoreka andu maturage tene na tene so no auga niki ni tondu niona uria kuhanika niona ire tu mahikio riu ngwenda njuri atiriri ni igana tha ici ureki hikitwo ni ndemwa no ndui ni igana tha ici uria wakuhikirie na nikio tugaga mundu ura kuhika no nginya menya belief system yake hana ati he muri ndireria muthenya wa ira tiga kuhikio ni mundu belief yake system ni tofauti na yaku mutikaiguithana no mukahigicana hikio ni mundu mwetikitie undu umwe aiko mutetikitie undu umwe no mugatigana aiko he undu tetikitie ndetikitie gutiga aiko ndetikitie kwenda imono
na we ni usikumaga tiga nake ne mukahitani wambia usiku ni mwakehitania tiga na oro cio nginya ngai we mwenye wakiugaca thoma hau one we ndikureka andu maturage tene na tene riu ni ngoyari ndikureka andu mature tene na tene ono andu tando no andu na kuma riu gutire uri ikaraga makiria ma miaka 120 that's it vasio ri rimwe ni tuhingicagwo tutwiragwo tari miaka iri ati ngai aturi turi ikaraga thi asa okay varu kawana thomero hau no umenyere aria ntando no no kuhandika andu ni maingiha muno na ndimo ni ciuka cia hikiiretu ngai aria auga ru ndigwitikiria andu maikare thi ringi so koguo miaka eno auga 120 ri ni miaka between kahinda kau na hindi ria judgment ya nuhu ya mamuyuro ru guka so eno ni period ire mahea grace period ya miaka igana ria 20 muyuro tando ka muthiro tanathira koguo ire kumatha ici riu ndigwitikiria mutore ringi ngoheana grace period ya 120 ko eno miaka igana na twendire ni miaka kuma hau gwatangathwo ni kuma riria nuhu agirio gwa kathafina nginya hindi ya rikire gwa kathafina tando mekire igana ria 20 koguo eno iragwetwo haha ni miaka igana ria 20 iria nuhu atikire gwa kathafina ti ithuĩ ĩrĩa tũrĩtũraga tondũ kuma hau rĩ ko nĩguo nĩ ithuĩ tũrĩtũraga rĩ haya ithuĩ ĩno nĩ Genesis igana ithathatũ haya Ibrahimu aikari igana na aikari 180 na nĩ after aikari 175 na nĩ after haha nĩ after haha Isaac aikarire 180 nĩ after haha Joshua rĩ tũngĩkiuga ũguo rĩ tũthiĩ tũthome nginya kũrĩa rĩ he mĩaka tũkuona tuone andũ nĩ makĩrithia mĩaka ĩyo niki ni tondu ino ndiaragia ati ni tugutura yaragia period ire ya nuhu ekuhuthira ya goka thabina ni igana ria 20 koguo miaka igana ria 20 niyo meragwo kuma thaa ici muharirie ni ngunina thi ni igana ria 20 koguo mabati kuma hau meharirie igana ria 20 ngai guti mundu ikara igana ria 20 ringi kuma riu koguo judgment yo ni atagathwo koguo ni igana ria 20 no tukuga ati ni miaka igana ria 20 atiri mundu wothe goko thi urikaraga asa yari period ya nuhu gwa kathafina nginya muyoro uke ne period iyo mergo koguo mergo mwehariri kuma riu haya tathoma hau one riu uri mariko mugite haha ni haritu riu haha ni haritu riu haha ni haritu riu haha ni haritu matuko-ini macio na maria marumirire gukigia imundu nene ate matuko-ini macio na maria marumirire gukigia imundu nene iria ciari njerwa cia atumia guku thi na ciumbe cia iguru koguo ni gwaciarirwo andu koguo ndaimono ni ciaranaga na no icere na andu ko no korwo kana na havara ni ka ndaimono na ni kwandikite biashara biashara ndingitherema ti mundu wothe ubatie kwandika biashara no uciere kamuciaro ka ndaimono no ikire biashara kamuciaro ka ndaimono haha so mandiko mugite guciera undu anene na nyitwe kabaruthi tikana thoma basi uga atia thoma hau uga atia rega matuko-ini macio na maria marumirire rugama matuko macio na maria marumirire koguo matetigire guciero koguo ni before flood na after flood ha na witike ni gukuonia kanguri thi umite ha itoka kimundu kile ngori etho kile ruciaro ruru in fact ona andore metagwo Nephilim no githo so thire thino na basa 13 ri aiciri mathie kana ni ri metigagira akira Nephilims mo mwite ha akira ruciaro ya daimono na mundu koguo ngori ya thu ri mari ruciaro ya daimono na mundu na towe wike mari ingi na mari kumugete na rukire kira makene haha nie haya muyuro ri no amoragire etara mari kumuga maruga atiriri haya keruto makihane gogoda makie mari kumugete muyuro wa kana ndigana mahanokire anana ko aya gina othe makua no torero atiriri before muyuro na after muyuro andu amari okuo no menya ru daimono cia komania haha ri ne cia hingeirwo mariko mugite cia hingeirwo hiski oneka ni guthukia ruriri sikihingirwo irima ritare regituri tirima ritare gituri irima ria nduma muno ndumanu hingirio ko
Tataras kihigirwo ku na kihigirwo ku no mari kumuruga still daimono se thio komania nado tadu gini even gini after muyuro nego kire frames na omothi they are Nephilims. In fact there is what you call the return of Nephilims mayurite muno andu maciari tone daimono neige muno andu matari kawaida na nona frothi na onyito wega muno karubeta gatana hugo nimekoje kuonekana live andu matari kawaida andu nene pio matari kawaida just wait and see karubeta gatana hugo ni ukona andu anene pio andu anene muriga gwatere amara hithito ko gwaciaro rociaro rwa daimono na andu na rwo rukuhe ya nuhu na after na mandiko mugete atiriri o ria kwari hindi ya nuhu niguo gakorwo matuko makuriiriria koguo matuko maya twe na mubarothi ni kuraciarwo ruciaro rwa mundu wa kawaida na daimono. That generation is here already. Na nikio na matuko maya kuna sororo kita rutaraigwa ona waru iratia utingigwa. That's the manipulations. Hai tadoma hawigo mariko mugete atia do you know? But the truth is ando amekua na nimekoje kuonekana anena pio matari kawaida dinoga ati ni farothi ando mata urau ni dinoga ati goria tu ati ando meta goria tu tuwe asa. Already in USA they have been spotted. Yes. Adosi nimeko na nimekoje kumera real. So many Nephilims are real. Ando masere to ruciaro wa daimono. Tariki hau. We wameanza kuna lazima wataonekana wengi. We are in the last days nimekuonekana na ti spiritually physically onorege dio kasamani na kana guvara we acio nio mari sorry matuko-ini macio na maria marombeire gukigei mundu nene iria ciari njero cia atumia guku thi na ciumbe cia iguru acio nio mari andu njamba aria mari igweta atene riria mwathani onire uria andu othe anthi mari aganu no uria meciragia uru hingo ciothe nierire ni undu wa kumomba na kumaiga guku thi sokara basi ringi tandu eno uritu muinge muno tutigerikia kinya kumijambua riria mwathani onire undu uria kana uria onire uria andu othe anthi mari aganu no uria meciragia uruhingo no re meciragia uruhingo ko tige onire ki uri andu mariaga na matuko mugete atia matuko makurigiriria o tore kore hindi ya nuhu niguo gatuika matuko maya turi na nikio ni hindi ya nuhu andu miaganu muno so meaning aiko uri kore hindi ya nuhu ri niguo kahana matuko maya ri daisi farothi andu miaganitu andu ni maganite waganu no wiyurite no tuhingirwo TikTok tandu maundu mage ku atwajiri Telegram no jihere iyo ne jere Telegram TikTok ona rage fragirwo video dikane girima na mara yes ne ndironire by the way niki tandu o ure kore hindi anu niguo waganu no yurite na nona waganu ucio no guthi na mbere kuyura pio makeria because we in the last days so koko wona waganu yurite all over andu matiramaka matiretigira ngai mondo maria mareka ne muyuru pio kabisa he mwiritu ndirare heirwo mundu university mugi muno hande tare kurita tando igiro lesbianism na ndahoteta kuma hedeo ari mugi pio daisima mwarokete akiriraga ndirari horo wa Tuesday arokete akiriraga niki ni tando wa maundu macio tando mawaganu no mainge muno daisi na toroguo mariko ngokuga tando mafacio to waganu tu na meciria mao mareciria uruhingo ciothe actually yagithugu yuwete only evil continually maruga atia atiriria mwathani onire uria andu othe athi mari aganu no uria meciragia uru hingo ciothe no meciragia uru hingo ciothe kwi hindi andu mareciraniria uru tariu kwi andu mareciria uru ta daisi andu mareciria uru pio taru ne jiguira uru muno eni umuthe ngari icinirwo haha how godono icinirwo ki tene ya gutha mundu wa boda
ni ngari ya gutha mundu kana ndira foma na ngari tarure hauma na mwene ngari na hauma nau na ndereba cio ndio tofauti na cio ndio tofauti he ngari he mundu romwe gurite kanengera ki mundu ucio amuhukiria ki mwasina ni arioka acha that's the point nima ndiruga ni akire wega ni aguthirwo ona tutinamenya no uma mahitia tutinamenya no uma na mahitia kandi ndereba kandi uria no wasina ngari urucio umako na mwene ucio ndigera gurite na runi ngari yo wa mucokia ku kwendu mareciria urupio muthi gutiri matukuma makurigereria andu mareciria urupio gutiri ona na ikoro ndwandike kaundu gikendeka kaundu koro mundu mareciria uru muno ti kwenda ni matukuma makurigereria uguo niguo kurathitwo matuko maya makahana tamanohu andu mako mageciria ayiko weke ndongo mathakite nakio ni meciria ureciria uringira mundu uringia kindu kia mundu uringika kindu fulani nigetha uguo niguo maandiko mugite matuko maya andu mako mageciria uru hingo ciothe na ngai akiona uguo ona uguo ugire atia we nieririre akirira ni undu wa kumomba na kumaiga guku thi akirira ntandu wa kumomba na kumaiga guku thi nieririre muno o nginya akiuga atiriri andu aya ndombire ni ngumanina mathire thi o hamwe na nyamu na nyoni tondu ndiririte kiria giatumire nyumba andu judgment forodi tutigiti kaida kanini ngai ukiririe gite giake giatha aikarega gutuanira tutigiti hanini tu ngai ukiririe gite giake giatha aikarega gutuanira thaici ikarire gite giatha as we are talking na nikio muthi no wike kaundu no tha cia ngai cirioho by the time is coming karubeta kahuo roho mutheru wathie aikarega gutuanira koguo andikire arakarauga matigutura kwina judgment yatangathwo andikira judge ona maundu maria mekuo in fact maundu maria mekuo nginya riera-ini maundu maria mareko karubeta kabathika huo keka huo tututhie keka huo tuthie tandu maundu maria mekuo kungikarangwo muno nginya aria turona mekuo ngai makeiyo maiyo aria turona mekuo ngai ni maiyo umuthi reke njuri kiuria umuthi rokora nginya mundu muhonoku design ire araina nayo tia kuhonoka true ni njuragia barauthi atiriri kuhonoka na njohero haha njohero ri haingiranagira atia na kuhonoka ici dogi njira ati haha haringirana so there are things we do they are not biblical na turaforo ugakoni uraforo mundu fulani taunieka tukaneke ndu fulani taruke basi nieka kana ta fulani nieka hasa yiki akorio kiorio kiu wike ni agacokia so ngai akiuga nao ni gwakinya kahinda ndigwitikira ndo cio ringi agitangatha judgment no kiria kingenagia ta imagine atangathire judgment no ni atangatha ni amahaya kanya akira nuhu aketha fina to ndenda kunina andu acio ende onoko ni mekete ururi metikira baigire thafina tamaka gutira makani andu mekete no ni uretikira kuingira thafina uingira thafina you be saved getha ngai akonekanire na kuritikane nitogutia mothe nitogucokeria ngatho ni tandu wa wega waku ni tandu wa utugi waku ni tandu wa magania maku gutiri wikaga tawe gutiri hotanaga tawe wewe wa kwambarario wewe wa gutugirio wewe wa gucokerio ngatho mwathani tumatuko makurigereria tuteithie tukwenda makiria na tukomenya makiria na tugutauko makiria we niwe hinya witu we niwe muthamaki wa thayo tuteithagie no gatukinyukithia andu muthamaki ura mahotane andu muthamaki ura korwo hamwe nao matuko makurigereria tuteithie gukwenda makiria muthamaki na kumenya makiria fafa tandu muthamaki we hamwe na ithu ni twagutia ndoro hena kiyo ku muthamaki hatari na gitumi no hena gitumi na kiene kiri gitumite muthamaki wa thayo utukinyeria kiugo giki Jehova ni gia tuteithia nigia tukinyukithia ni twakome ni twagutaukwo na no acenjia maundu mothe no agarukanie baba ni tondu ogocwa ritwe kone matakomenyete matithie gukumenya re matagutaukitwo matithie muthamaki magutaukwo matukuma makurigiria gutikiri no gitawe twakunenehia na twagucokeria ngatho thiini wa Jesu Kristo hoya ona twetikia amen. Well, thank you so much mwiroreri wa Farothi wa Thayo TV ni undu wa gukorwo wi mitambo-ini na muno makiria ona kwambiriria gutaukwo wega makiria uhoro wigie karumbeta na twero ti mundu wothe ugakaigua na ni twathomerwo maandiko na nginya twamenya uhoro wigie mugambo wa Ngai uria ugakorwo hana ta wa karumbeta. Wow, thank you so much.
na nijue turete kuingira ikerekaini ria keri. Thank you muno makiria Janet Sam, kina Eunice Masharia, asanteni sana. Mere wa boy thank you. Judele Singo, asante sana. Sarume Gogi, Monica Muthoni thank you. Jupiter Fire thank you. Jora Mujogona, kina Dori Rain, thank you muno makiria Yeshua Dota, asante sana. Patience Mboro, thank you muno Nicolette Mwina Mudogo ito Dr. Gitonga, na kina Karo Kamau na aria ngio the mararumire muthenya wa umuthi ni undu wa offering yaku na beno ni ukuhuthira gutuma offering yaku 0726 511792 0726 511792 0726 511792. Iyo niyo namba iri kuhuthira ya Reverend gukorwo ugituma offering yaku na nigetha igikorwo kimukinyira bena ugimunyita nayo koguo ngira WhatsApp kana muhurire thimu ya kawaida kana message nijyo ni kuhota kumunyita. Producer direnda riu tuigire ikereka ria keri, but before tuigirite ikereka ria keri nigukwirite ugenda kuingira kuria gwa Kenya Movies Channel nigetha wone thenema citu iria turekira ku no uthie kuria YouTube o search Kenya Movies Channel, and especially thenema ria ngurire turakoretwo tweka na riu ni tumikirite DJ no kumikira cama ni tuwe ya Kenya kindu otawe no tungithaka movie ya Jesu igikirwo DJ kuthi mutangirorera we know, so no gikira tugithondeka na bethine no twicirio na go scripterwo movie ya Rapture. Rusi kugenia muno hakwa ru eno ya mates ne juno give me understand mu na comment no do nego na team by the way to scriptero movie ya Rapture uria gukahanika ukona andu matigitwo makirira ukona andu matwarate onge agathie thakayo baruthi thakayo no akamuiria tukinyete hau. Eno producer arenda guthaka niyo ekuo koguo no igire kuri YouTube no mesharie producer tuhutirio hani nigetha andu makione ya The Mix. Alikuwaga na mtoi namba hapa basi alikuwaga bubu, lakini Juni mtoto wake alimpenda sana. Manzi wetu Zuri anakubuka alifanya juu chini kuhakikisha kwamba na kwati basi mtoto wake ameishi vizuri, kuhakikisha kwamba na kwati basi mtoto wake amesomea pahali kuzuri. Lakini siku moja kuna kitu mtazamaji kilimfanyikia mtoto wake manzi wetu Zuri, kitu na ambacho hapa basi kinafanya manzi wetu akisikia ati watoto wametoweka, manzi anapatwa na machungu mbaya mbovu. Aisha anapatwa hapa basi na machungu vibaya sana tena zaidi, akikumbuka kwamba na kwete hapa basi yeye mwenyewe alikuwaga na mtoi, na sasa hana mtoto. Mwanzo mtazamaji, nimekufahamisha kuna kitu fulani na ambacho basi kiliweza kumfanyikia mtoto wake huyu manzi wetu Zuri. Ndoko unakuwa ukigira na oneo ya Rapture tondu ni njui no tuka involve Reverend o handu ni undu wa scripting na me ndaru mo kwa drama nyiki thakite thieta muno aya mafuku akithakite mafuku yes ndari actor kirega tumenyume kwa acting ni hagi okay ona no to igua ukimani hagi ti hagi ugo ngiwa hagi ru hena handu hagi murakuhaniririe nginya kanua muno he handu athakite kisarenda okay ne mwata ile thane mereke bakinyiro patio no me bahati njega ri twathaka mafuku ukirega hakinyo nega patika ukirega ruri nginya ru manjege ko make fun kwaje ru muri turia ru tuhaganirie uguo andika fun ati ndamuhage horeire ati no thigu haya okay gira kwa Kenya Movies Channel, make sure to subscribe yani jo episode icio muthire gukirwa episode ya mbere ciguthii ugo nginya episode 6 koguo no wega ukigire ku nigetha uhote gukorwo ugiciirorera he kaundu nguhutitie ka
testimony ile turakavite na nigwendaga andu maigue gapati kanini tukanyitanite na riu kuingira thiini wa ikereka ria keri turaingira na director wa kuria kwa Golden Dream koguo nigwenda andu mathikiri gapati kau because it's very important hindi no turari horo wa rapture ni undu wa andu ku avoid kwehia na kumenya he maundu maga kwehera ni undu wa andu kweherera Ngai wakora he kaundu rang'ang'ana nako muno tu ni uremetwo ni guikara he Ngai nawe ugathie na mbere na kung'ang'ana producer tu hutheria mutumia step mother ani connectete akikorwo ni ngahika ngahio ni mundu kanjuraga kana nyarire ni ndarogetwo muno na witchcraft yanjitie gwitu mucii inioro riari na kirwa kiaga ba kororo matumari na ngiria ate inioro riari na kiura kiaga baga kiura literally matumari na ngiria ciaga ba kiri ni ndaingiraga nyoka kuhitukira pati ciakwa cia mutumia nyoka ngaigira majitu iyo ndo ciari very funny ciatumaga ndigakome no haha tondu ndi ndigwo horo wa kuhona ni ndigwite injiri ya kuhoerwo kuhona ndietikirio ndu tocio riu ndietikirio especially mukingo riu ndi uhoro cio ndietikitie no in the real sense ni ndarota ngihoya ngihona no ni ndeciria ni ndawe goka ugu niguo ndetwarire kinya ta thibitari na mandagitari mathondeka kinya miaka 7 nginya ndakinya kuhonoka na riu hindi yo by the way hindi yo winaguo ri ni ugukona andu na hali ari ndamenya ndi muro ni ndapapa sire ndikukwatie mundu mukingo no yo twari nakio nake ndamwiraga atiriri please reke tutigane ngiria kumura tutigane akirega akinjara wi mura ndi mura we putu podera tukufe riu ugu ni ugu twapondire haturi ithuiri no ndahonokanie ni ndamutigire jini ciokire icio cia thumburaga tondia komaga ndarangiuga mbu ikihingura bedroom yakwa ikiuga ameokoka igikara kando muthenya ucio ndigwo ndagire kuona peace muthenya yo gicioka ikanyita ngona nyoka kindumba ikinyingira kanua funny things kithituka kiuga kai kuhonoka gukwa fiu. All right, thank you so much. Good. Riu gona gukehana na ndu ngino no igire kugwana rugano ru. It's a very inspiring story, especially kuri andu ameciagia he undu Ngai atangika. Kuri andu metikiti ate he undu Ngai atangika. No ria gunjuri he undu Ngai atangika. Gulika ke yuto hujero ke he undu Ngai atangika. No ni kuri andu meciragia he undu Ngai atangika kana he undu Ngai atangihota kana he murimu Ngai atangihonia. Mutumia ucio araganirie muno na arokire na ifuku na iyo ni testimony ya kuga ahonire 2005 over 20 years kuma hona so no agado mamirorere is a very important testimony. Mahida mega ngoro ngikaribisha director wa Golden Dreams Lands and Properties Limited. Karibu sana Mr. Kahura. Thank you very much. Yes. Thank you bro Faruti. Bora mutungatiri. Yes. Motorithia wega. Andi nauru. Yes. Kuria matwirorera kuria botha makiri good morning. Good afternoon. Yes. Tago Fred Kahura. Tago Faruti wa Krokiuga. Mugamiri munene wa company ya Golden Dream Land and Properties Limited. Yes. Wira wakwa toro ndimuthikiririe muno. Ni kuga ati ni ndirikara ndeiguite nigetha ndikae gutaho ni nda. Nego. Ni ndia. Kwanja hau hakuria muno. Ndikae gutaho ni ndia. How no muda nyitha haria renda tondu te matukano mamarigiririo methe ni jwe ndunyuaga koguo hau ha kunyua ndakweheria no ona ha kuria ni njikarite muno ndeiguite na nigetha njikare kurigana uria Ngai endete tondu ona wira uturutaga tagitongorio ni Ngai no igua mutugatira turatiriri ati thaka sireke tuhiandete ka tumarigirire wa muico mathe ngithiki video itu ya last week ri nitwarithie ndo icio lengthly tukiuga tha ici ikimahana ta mwere wathie hana behuro nginya ndugu kanitha-ini niraremwo ni guthoma muno
Riu Ngai no atuiguĩrĩire tha. Ona kwega video gugutumira ka murata wakwa uraikirie ngari mutaro akirorera thaka. Ngari ma mutaro Wacha James. Ngari ya mutaro. Kwanza ndirahetukire haria Uhuru Park. Riu James marathie me hamwe. Ni nginya guku ni marorora mena kiredio. Marenge muno mari andu tatandatu mugwanja akiredio magathie mathiete uguo. Riu matuko-ini magerio ni maingi muno mari makiri muno. Na ono horo ingi kwenda mbeca tondu mo mothe koguo no ngia twikare twithemete na nigetha tukaigwa mugambo tondu ti othe maiguire mugambo na ti othe monire hindi ria mundu gutoca uru kwagire ni itu rehingukire ni iguru rehingukire guti mationire ni ati ndiguo aiga ni kuigwa maiguire guoya makiura. Anyway, yes. Okoretwo hana atia? Niti na uru. Yes. I thank God. Twirigaine wega haria marereni. Ngari ino ya thutha. Of course, wega Actually ndo totigo ni ndege. Ndio totigo ni ndege by the way. Ndio tumicithi ndeka bote. Ngai no mutigani tondu rimwe Ngai ni ateithagia mundu na ndaigua mahuti undu ucio ati nigetha we mwene eteithie Ngai na umenye Ngai eteithagia kugerera andu ake na koguo Ngai ni atuteithirie muno because for the very first time tugerithini wa record ya ukoro turugamitie ndege na tutiria nene mutungatiri turi andu tumundoro uguo no toro hotire kurugamia ndege thini wa ndagika 45 nya pilot yagoka ha check in kurigwa tiriri ni acio mangituma ndege zero ndagika 45 minutes itwetereire na twacokereria ngatho to tihinya wa icoka tihinya wa mbeca no tutha cia Ngai ko hindi no gutirigene wega na tugacokeria aigithio othe ngatho a Mana Gardens akina Madam Shege Nancy etagwo atia uria Naomi Shege Naomi Shege aria muthuri wake korwo kure mwana wa South Coast nikara muthuri wa South Coast wa tugenagira muno wakathi no mugunda-ini ucio tukaria maundu matiganite agatwira uria hihi akionete maundu agikura na maundu urionete tiri na faita ya tiri na maundu macio mothe they really supported us and we thank God for them okuria mariri kirathimo kia Ngai kirotura iguru riao. Very true. Yes. Good. No murendia migunda kure kwa Golden Dreams no turendia mundu na Ngai ni atutugete ni amu twi mwaka wa gatano and we really thank God ni undu wa tha ciake tondu farothi gukoretwo kwa ihinda-ini rito muno no reke ngwire oria Ngai onono ndothe kiambiriria ndothe Ngai nono ndothe kiambiriria na Ngai Ngai akorwo anyitite kirikiriro ha gatagati-ini ri ni tubatara gwibanga tumenye ri tukarikiriria atia tondu Ngai ni amenyaga atiriri ungikarana nie na ni wega ni ukarikia wega no kiambiriria ona gikinini ri Ngai athiaga agitwaraga revo koguo ona revo icio tutwaritwo kuigua namba 5 kana tukinye mwaka wa 5 umenye he ngoma nyingi muno turwite nacio no tuhotete gwitiria tondu uge no ria tu that title deed is our DNA faros twe korire hindi ria kwari thina na riria gwakunderete muno riria andu mari atunya muno riria gutari mwerekera na riria kwagire mundu ukumira mbere ugatire no enough is enough ati no nginya tukinye handu tuthukanie ati tuga mane mai na o nuthufu tuga mane mai na mane maguta ati mundu arikie kugura mugunda ri mundu ndagacoka gutura aringaringaga kwene ahuraga thimu oragie tiriri hihi uya wakwa ri ni na ni mwisho wa uhoro ri ngegwatira ki ni amu mundu gutua farothire andu aya ri matumete pesa mari jawa fururi and you see even the things that are happening even online koneterere datumire ngani pesa cia kwa nonyita actually ginya he mundu rajiri terere he ngani ndronire online na ndamutumire pesa na kione uguo nonyita koguo ri na ndara horo yiruo riria mundu eruo-ine ingigwika uru ri wiraga Ngai nare korwa ndeheria no ndore fa Ngai ndoka hindi yo Ngai arekagariria uhoreire no uhoreire nigetha ndukana blame kana ugoci ndukana yoere nigetha riri undu ucio ndukana hanike wikirwo macegera nigetha Ngai agoka hindi ria no na hindi ria mundu ucio ahoreire thini wa Isaia 33 imwe yugite tiri inyu mwana nganaga ri nenye mugarukanaga nguru ri riria mugatiga kwanangana ri ni gutiga kwanangana niki hindi ria waya mbiri cia thini wacicokaniria wega
waka mafurati na we igira security agora ngari ndugu no na hindi ya waikara ogwo waiga ciana ni cithome na wakumbateria moko hau maduko mauga na inyu hindi yo nigo garoka kumwananga na inyu mugarukanaga ri ihinda riu mugakorwo muiganire muno hindi ria mugatiga kugarukana nguru ri na ni hindi yo nigo garoka kumugaruka nguru so let me tell you tugikora ihinda riria kwari moritu hindi iria kote tuigire kabla golden dream ya biri hindi ya covid when things riria ginya kugaithania ginya wahutie kindu gikamba gika ukoyo sanitizer mask maundu macio mothe ginya ngari andu matikaranagia mundu aturaga enyika ginya gwaku nyumba ginya andu kwa andu mega itanda igire mutumia ikara mwana ore na muthuri ikara mwana uyu na ti kwenda ginya rora gite umako kwa andu marutagira nguo nja let me tell you Faruthi tukioya ikinya ria mbere ikinya ria witikio tondu gutire kindu kiuru ta gukarari mugambo wa Ngai tuigire mugambo atiriri turenda muthie mwambire kambuni ni ndaririria Ngai muno na ngigaroka karoa ngimuria Ngai urenda ndige thaici ndirare ho hindi ya covid hindi ria kwino hinyaru na riria andu matara gutena economy rathi na mbere tukambire kambuni let me tell you rende ri ukararia ri ni ndi kwe prove no ndamurire sorry ndamurire no ndire ndigane sorry Ngai tondu riria Ngai akuhokera undu ni akorwo akimenya akuhokera niki so tukiambiria hindi yo Faruthi he kirikaniro kimwe tu ndaririe Ngai ndirie Ngai undu umwe Ngai ugigaturathima na customer umwe tu umwe we shall remain faithful tukigio umwe gira Ngai ugigaturathima na customer we shall remain faithful today Faruthi as we stop at mwaka wa gatano otoko tukikikido mwezi wa 11 hau ugu let me tell you we have still remained faithful and kuri aria managora hamwe na ithui aria maturorera tondu andu morageterere mumete kuri I pose this question he mundu wi hau wanagora kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited to hataito because we have remained to our kurigana ore tugire ore twirire Ngai na tutika ogwo tondu wa kuhingiria tweka ogwo tondu ni twagire kirikaniro na Ngai andu ingi thino ore manona ni irikaniro iria manaturia maruma gethe Ngai nona mutukate ya turatirire ati hindi ya mundu ya muhotu ri amathaga Ngai utuko na muthenya hindi tona customer omore twa mathaga Ngai tukithia ciraniro-ini ati Ngai ugikahe customer omwe ni tukari remain faithful na gutire mundu ukarira ni rwa kindu gitagwo taito kogo Faruthi twahingure kindu gitagwo thibitari yate mundu agura mugunda ni itemirito tutigirire ati gutire hindi onemwe mundu ucio hihi akakorwo agitara mitiriro agakorwo agite toro ni rwa kindu gitagwo taito and ogwo niguo ginya up to date that has been our business right title deed has remained being our DNA so far with the project ciana thango to twendetie project makiria 30 okay yes more than that big project more than that good na ndenda muno thaa ici tuko tukiriria horo wa project ye kuria mwena wa Matu true iyo ni ngwenda twaririe na ndio na mathaa maitu marathi henya hena project twinayo ha Matu na undu ria rangenera project ni tondu hutetie rami na njui producer tu ni marona huwa ni marona screen ini project yo hutetie barabara yo rona ya rami na barabara yo niyo itagwo Matu Kibadini Masinga bypass tondu niyo enyitithanitie Matu Kibadini na Masinga iyo yakirwa ya rami and Masinga sub county for Machakos County that is it now twina broti 16 peke yake hau iria turendia na bei nini muno makiria 400 kuri muguri wa cash na kwa installment 450 ari hena installment ya mieri 3 na tunidi guga taito ni DNA ri hihi broti cina taito tutigakea nire kindu taito na nigugire ni DNA Faruthi to mugunda ucio wina taito o broti ina taito o broti na cia na ngari ni o broti ina taito and they can check the previous area turekite tu faraine ati omothe unginya no tunengere mundu eke search yake ekire aragura ati let me tell you in less than 14 days mundu areke kura na wegata taito didi yake and that's what they know about Australia they know about ikomeneza to ati no gure omothe tutira kura diko naite in less than 14 days. Less than 14 days means 2 days, 3 days, 4 days, 10 days, like maximum 14 days. Yes. Kuma guthi Matu town. How long? Kuma Thika
kuma thika nginya mugunda ni ndeka 45 and kuma office ni totoro andu mokaru iro tukamatwara nginya mugunda ini kuma office ni itu nginya kure mona mature let me tell you, and one of the most amazing thing no korwate now the dual courage ni wakonire the current governor wa Kiambu already ma kirutite besa ukoro farafara ukoro kiaramio and with the previous regime ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta netigite arira horo wigi farafara ukoro kiaramio up to Garissa kogu horo wigi methire ri ukoro mikuhe muno ona undu ucio gukoro ukiandanduka farothi ria tuingirire project ya mbere hare masinga kare tonde ngirigana ri hare thiini. Yes, I remember. Ogo ore matuire muthiri tigwa ya hana. I remember. We have a very different matu. Niki tondu moki niwe okaga na uhoro andu aria muno maigithitie thiini wa matu ni Gikuyu. And that's why tusarete project hakuhe muno na Matu town na Matu ri niyo town ya kere nene thini wa Machakos County after Machakos town ko Machakos town ya mbere thini wa Machakos County Matu niyo ya kere nene kogu ndagika 10 kuma Matu ri tugacenye project ekomeire gukomera no gukora gukuhereria ukuri nikuga tuthii hari ino ekomeire rami igakomera rami project area oge kana o maundu mothe ukoro gifatara no eke commercial no eke residential no eke speculation ati no ige kia kiu thutha wa ida ritari cohore ati project yo kana mugondo cio no ukoro gikuongerera value kana ukoro kiwendia makiria ma uria ugikoro wigite mbeca bengi tondu ugra mbeca uyite bengi ri ti undu mona wigite tiri-ini na toro uguo thini wa mugunda-ini uyu ri opposite direct opposite ri hena 3-star hotel which is a travelers tree resort mugunda ucio nginya we mugunda-ini ora mukawa ni uria na kuigwa 3-star mukawa ucio wina kindu gigutwo swimming pool wina gwa gukoma na wina ni mukawa ni kuga kwina gwa gukoma na igacoka wakorwo wina swimming pool na kariera kega ni amu thini wa mukawa ucio ni uhanditwo mite mingi muno kariera kega nginya ukaigwa tiriri andu maugane Matu o ni utiganu na Matu kogo thini wa mugunda-ini uyu gucokerie wega ngwire okia kina title deed yakio. That's what we call ready title deed. Yes. Nikeno wega kuga mukawa uyu uri is a walking distance. Yes. A walking distance kuma haria mugunda witu ri nginya haria mukawa uri. Actually handu muguthi mukiria story mwikorere mwakinya. British ni 50 by 100 in size na no wega gukira mundu atiriri. It's both commercial and residential. Tondu kindu giothe kiana komera rami. No ake furati, no ake muci wa guikara, no ake matuka, no ake anything. Koguo na ndatigire baithe tugikira gate ya ihiga. Ndatigire ikoro gwa gate. No tugicoka ho ukoro endeku. Yes. Ni thite na njira njega muno ni thite wega muno na kurekera arekira. Ni tuko tugitua mugunda ucio wa mwanya nigetha mundu kanori ni kwareku tukitwo gufaruthi nundu waki ikinya ria mbere kire gituma turige mugunda number 1 nigetha kuhakikisha ati mundu na toba kuiriga tutanamba gutwara mundu re turenderia nigetha kuikorwo kwina any dispute ya mihakare mundu ruge haha ni muigirite gwakwa riu uka muheraheria na ngwiciria wanona nginya andu magiaka kwatire ihiga ri ni riatonyire gwakwa riu we niki kiratuma njogothe ukona nginya andu magethari nginya thingo na mundu ucio tumite mbeca nyingi muno ithu ni gutamba kwiriga. Number 2 tukahe mugundu ucio identity mugundu ucio ndi turamiheri niko turakaruthi iguru nene muno rwandikitwo maritwa maitu makambuni na namba citu cia thimu nigetha hangikorwo faruthi hena mundu wina kiuria kigie mugundu ucio either wa thirikari kana mundu ugurite ekuria hau. Number 3 nigetha neighbor mamenye tiriri niguo ka ene koguo kutore muraingagira oro uguo mukiuga muriithie kana mwike atia guku kwena ene wakana faruthi tugatige ni twatema farafara icio ni cia mita kenda na tugatigira mugundu ucio wina bacon na tugatigira mugundu ucio wina kindu gitagwo title deed. Maundu macio mothe tukameka uguo na tukahariria mugundu uguo nigetha uyu rathi kugura ri angikara mwaka umwe aikara miaka iri aikara miaka itatu tondu andu aria ingi ni aria menja wa bũrũri tucokerie aria nginya maragũri kũrĩa mwena wa Sagana ri tumacokerie ngatho muno murenda bata muno murenda kirathimo na mutikanage tumire atiriri twikaga uguo nigetha mungikara tondu ni kuri faruthi andu
andu meharagiriria rugo gacoka True. mundu akwete ni gukundikwa maratathi kugundira komba kugura tiri in case kumira nie ngicokio ngakora kindu giakwa mundu ucio ri angioka aga Fred Kahura ri mundu ucio agioka aga Barothi ri identity yake ri agurire tondu na title ri ekumenya atia how agurire ni and this another discussion turi ko tukiaria tondu mundu ucio saragia surveyor agathi gwa thirikari kagura mafu akira surveyor I want you to locate my land na gwiciria kuria no ringi mundu diaspora mana kuria macerecia ciao na umenye mundu agura wina title ri uguraga kiria uguraga gwa surveyor uguraga mafu gwa surveyor igakune plot number surveyor igakune giki nikio kia giaku nikio tuko tugikogu nikio tuko tuika identity ugu na tugatigira ati post ciothe twaciaka marangi makabu yes All right, good. Na riu no wega gukiuga we uratwirorera akorwo ni ukwenda buroti thiini wa haha turari uhoro waho project ino buroti 16 ndakwira turendia cash 400,000 urihe na mweri umwe nayo 450 urihe na mieri itatu yo ni installment and a deposit of 100,000 ukiri ogweka tondu buroti cine taito ciothe itayari fakti cie ngari-ini na nituonanirie hindi turari site akorwo ni ukwenda just deposit 100k no utwaririe na namba ici na wona warikia taru no ngiwa ni ukuriha cash within 14 days uko wikiro transfer title yo ugenda title deed nigetha umenye kana ciho ugenda wike search no bisho kuhuriro ndenda we namba ici nigetha akorwo ni ugubatara broti haha na nijo andu ingi maneriria kugura matu na andu ingi maneriria kugura ramini tondu hingo ciothe wagura kindu kiramini ni ukoragwo na mweke wa gwika maundu maingi kiu ni kindu nginya kiandaga value na ihenya koguo kuya namba ici 0798 008 0798 008 kana 0727 004455 0727 004455 walie na Fred Kahura iyo niyo namba yake na wendo ege ya 0798 008 ni yakwa koguo ndo ukorwo kiaria na ithue na buroti icio ti nyingi muno koguo ono genda igire tha ici ni ukuona na koguo no wihike na ihenya ni tondu ino ni project ni turakwita tuguma kuria Sagana tucokerie andu ari othe maragurire Sagana project yo turamendie gwishia week and a half irakorwo ithiru koguo tugacokia ngatho nyingi muno makiria na koguo buroti ici 16 aikone wirigagirie matu na muno wenda kindu kira miguru na no igwa kuma ha guthie mukawa-ini ucio wa 3 star hotel is a walking distance na kuma ha guthie matu town wira miguru it is just 10 minutes. Oya namba ici 0798 008 0798 kana 0727 004455. Good. yes tukurikiria hau na no wega gwicokia ngatho kuri ari othe mathiete na mbere na kuigithia na riu nitucokereirie koguo buroti ungibatara handu hangioro hothe twina Mr Kahura nijo ni gukorwo kigwatira nijo twika tukimonyithagia maundu mangi maingi wona waikara ha mitambo-ini gutwirorera. Bye bye, God bless you so much. Mundu enda buroti icio cia matu twiga deposit ni 1,100 na mundu wa cash it is just natural kama mathabu macio ri ta mundu uyu wa installment ri ona ti ate ni ihinda inene na ri tondu arikia kuriha 1,100 ri omwe haga igana that is 350,000 you divide by 3 actually I have 116,000 that is it o mweri akorwa kirikia kuko mwana we buroti igire itiguko imuhinjiriirie nake mundu akasha kigire icio 400 akorwa rikanitie no horo cio na title deed the inclusive thini wa costio na gutire na hidden charges na he murata witu witagwo Karo Karo ni arenda gugatwarwo muthenya wa Saturday maguraga na sister yake koragwo nja wa bururi uguo ni aroigire ni aroniga video turekete kuri YouTube na arakenio ni kundu kuu muno na ni marenda buroti gwicirio igire koguo na ni wega ikorwo wi haha ici cia hota kuoyo uguo ithire utoete kanyamu tondu kindu kiramini kirindu gona arata ingi muno kana na taru menyera mini ni kuokora gya kwa feturu ni kuokagwo mikawa ni kuokagwo bago sinkaso cia ciana ni ku mashukuru makagwo borithi ni kuo ciakagwo koguo wanaigwa project ehutetie rami I mean no gwika mathabu maku mana ihenya so ikoni ukwenda njaririe kana waririe Mr Kahura 0798 008 kana 0727 004455.
no kireke tumarikane atiriri Yes. ona ko ina kiuri giothe kia mitumire ya mbeca Yes. ugakorwo ati uri hari uratumira mbeca ni ona deposit yaku tinginyu na Oh, yes. 80 ri kindly talk to us no fata no kwaraniria Bale ne tuthikagiriria mundu ona tokorwo hihi wewe hau oroiga barothi riu ri na nyuma na 50 haha thaici ri icio ingi ngwenda ngaikia mandi nigetha cihure deposit ri ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria mũndũ tũtikũdispersaga ta rĩu na kũrĩ andũ ũrakora rĩngĩ ta ũcio maragũra gacagana okora mũndũ aikora barothi ndĩrenda deposit yakwa ndĩmĩtũme next week it is always good kũhũra thimũ tondũ ndikwaga gũkũigĩra nginya next week yakwa nĩ ũgatũma ũgakora ngĩ ta rĩu ndarikana he mbeca itaĩ ndĩraruta ndũmĩirwo na ria actually nyuma nduta kĩroko ndiũrĩa kiri ciũrire wakwa ta rĩu ũcio aratũma na ria nĩ aragiĩkĩte mũno koguo imwe arahũthĩra account iria ingĩ akahũthĩra ria iria ingĩ akahũthĩra M-Pesa ona no wega gũtũhũrĩra before tũmĩte ũrie ndũmeku nĩgetha kũngĩkinya no ũhote gũtũma na account tũgũikĩria account number ya bengi akorwo nĩ M-Pesa akorwo nĩ money transfers ici cia kawaida ta MoneyGram na Western Union kana ria nĩ tũgũkwĩra harĩa ũgũtũma so be advised atĩ wĩna kĩũria o gĩothe kĩgemaine na mũgũnda ona to nginya ũkorwo na mũgũnda ũgũrĩte na ithuĩ abana no amenya nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ mana hĩngĩcwo kũndũ kũngĩ na angĩ ũgakorwo na matirĩ sure na kiu magũrire nĩ tũgũgũteithia tũtũkie na surveyors na mawakiri God bless you so much bye bye kahora we mwega ndi mwega muno yes ndona nyitĩte thaitoi no ici na nĩ irani convince no nginya nĩ cia kũndũ gũkũ nĩ cia kũndũ gũkũ yes na rĩu ndona nĩ wega tũkorwo barai yo nĩ matatũ yo nĩ matatũ neno sako ũũ nĩ ikuaga gũkũ ikuaga gũkũ rĩu rĩu yumĩte kũ kiumĩte ithe ima matu kana no neno nginya tauni Nairobi kuna iko yumĩte Thika kana Nairobi kana matu yathiĩ Masinga yes na rĩu twĩ bara ya Rambi rĩu taito ici nĩ cia gũkũ nĩ cia mũgũnda-inĩ ũyũ na nĩ wakĩona mũgũnda ũyũ nginya tũragĩaka gate na haha twĩ thĩinĩ wa Kivandini Masinga bypass barabara ĩno nĩyo Kivandini Masinga bypass naguo mũgũnda ũyũ rĩ tiga rĩu gũkuhĩrĩria ũkomeire rami gũkũ nĩguo kwĩaragania ũyũ nĩguo kwĩaragania bara-inĩ rĩu nĩguo ũyũ nĩ mũgũnda mwega mũno tũtinĩtie icunjĩ cia 50/100 na tũrawendia mbeca nini mũno na rĩu kuma haha ũtanambehe mbei rĩ gũthiĩ matu town nĩ ta ndagĩka cigana ndonganire ndagĩka 10 mũndũ wa Ngai ndonganire ndagĩka 10 na no nginya thiĩ ngari ya matu aca haha hena mũkawa wa Tree Travelers Resorts haya wa kĩndũ ta 3 star ũguo 3 star hotel actually Tree Travelers Resort rĩ nĩ mũgũnda sorry nĩ mũkawa wa 3 star mũkawa mwega mũno okay tieta ũguo wĩna nginya swimming pool haya koguo wona woka rĩ ndĩrabata gũtinda ũkiuga atĩ nĩ ndĩra gũthiĩ gũtubĩra kana o hau koguo no njoke na nguo ngĩũka site visit ni njoke na nguo twarĩkia thiĩ ngatubĩre ni wega biũ koguo tũrĩe kuo tũtubĩre mũndũ ũngĩenda kũrara no arare ni kwĩna nginya gwa gũkoma aithuru ĩno nayo nĩ gate nayo nĩ gate ya ihiga nĩ ũtũraka mũndũ tũhote gũkorwo tũkĩtigĩrĩra atĩ nĩ twawĩiriga wothe na nĩgetha mwĩroreri harĩa rĩ ndakorwo ena wasiwasi atĩrĩrĩ hihi hau ndĩrathiĩ hahota gũgakorwo ningĩ ngore kĩndũ kĩu gĩtirĩ ho hihi hau ndĩrathiĩ kahota gũgakorwo ningĩ cia ciakwa ndĩgĩkore ningĩ nĩ ciathire kana gwathire nĩkĩo tũramakĩra ngĩti ĩno atĩ na wĩiga ici nĩ taitũ ndiri cia gũkũ o buroti tiga kĩ o buroti na taitũ yaguo o buroti na taitũ yaguo o buroti na taitũ yaguo o buroti oguo na nĩ freehold freehold no kuga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ rĩti ũrĩrĩhagĩra na no wake kĩoro no wake kĩoro ona he mũndũ wakĩte kĩoro harĩa mũndũ wa Ngai na to ũguo tu ĩno thitima ĩno thitima tamo nĩ thitima kĩrĩ wa thitima nĩ wao kũu thitima na rami arabu rĩingĩre gwitũ rĩu rĩ ndio namba yakwa ya thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 ĩyo nĩ niĩ ũkũhũrĩra ũnyite njoye ũngĩũka inbox nĩ gũgĩkĩria mabu na warie na director thĩinĩ wa namba ya 0727 00 4455 0727 00 4455 iyo nginya WhatsApp nayo wona wanjarĩria rĩ nĩ ngũgũtũmĩra mabu ona niĩ na ndirĩ ndakwari ona we ndagũcagũrĩre rĩ no mero ithuĩ tũrakĩmenya mũgũnda ũrĩa wothe ũkĩhana bata nĩ ũmenye kahutĩtie rami mkega mũno nĩguo ũcio rĩ na twakwĩra mũgũnda nĩ kĩoro mũgũnda nĩ kĩoro ũgĩkuona kĩoro menye nĩ freehold kama nĩ freehold ni na twaria kabisa warĩtia Walipokuwa wakijenga walitamani sana
kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass, you dream it, we fix it.